karibuni sana. Karibuni sana thenya wa umuthi na nigetha tuhote gugika uria tuwi makiria. Kamondo aigire ika uria uwi ukumiriria kuria toi kuria Ngai oi agedagia ati wike uria uwi ukumiriria kuria toi kuria Ngai oi wike uria uwi ukumiriria kuria toi kuria Ngai oi. It is a revelation. Come on. Ati coco wao mwirire anga utoi kuhoria ni oi kubira. Utoi kuhoria ni oi kubira. So God bless you Farothi. Ndio Kamondo. Ajakaga muno. Ni ari ugurio munene muno makirikana andu ni moi uguo. Kamondo ugurio wake. Akamuhe iheo imwe tofauti ati no arieruga cia andu. Nake ngwirio cio mwanake ni muhe kiheo. Mundu wake ndaragiuka soon. Nyaruka soon. Ni ndio kiri gukwa kuria Dubai kuria UAE. Wacha. Ni oka riu to gukigirira uhiki na ihenya muno makiria. Ndarenda kuhikia ndo ukorenda kuma diaspora. Atiriri. Arenda imported. Ndio turoigire ne beyond the borders. Sure. Beyond the borders. Ne beyond by the way. To cross the border. Beyond boundaries. Beyond boundaries. Na tugatia ngenyo ndo ndo. Agiko Kamondo ni esiri ko import ri. Andu ni turi farithio na ithuĩ tuki import tondu ari. No akigwo weke uria uwi kumiriria kuria toi kuria Ngai oi. Kuria Ngai oi. Hallelujah. That's wonderful. Wiki uria uwi ukumiriria kuria toi kuria we Ngai oi. Hallelujah. In hell but by the way nite mundu ngiri YouTube ya Kamondo ni akorwo na to wikirira hau. Wow, that's great. So karibu sana Pastor Garoia. Amen. Na nigetha twambiririe na mahoya. Na no hi no ambe geithanie tucoke tuhoye nigetha tukiambiririe. Niguo. Ndio ashirika itu ni ndo ni megutwetereira muno. Muno ndona GV Extreme, Jane Shiro, Lucy Chege, Helen Masharia, Felista Muthoni, Irene Mathaihatu, Gloria Moikali, Monique Teresia, Moses Jenga, Esther Moniki, Lucidi Kautse, Moses Jenga, Kezia Jeroge, Phyllis Kibuja, Renua Gare, Karo Aweru, Ashiho, the Mego na ithui, Joyce Magere, Lucy Chege, Rachel Gidire, Rachel, all right, Lois John, na Kate Batia, acio othe meguku ni mehariirie ni gukegetha tuko tukiamukira message ya muthenya wa umuthi na ni message nditu muno makiria, so don't miss out. That's true. Karibu sana Pastor Garoia, tugeithia coka tuingire githomo-ini. Ndamugeithia tutigire Farothi na homa ya gotora. Ekiri oguo yo na tiate ate ni thiru nduri homa nayo ni amba kuria muri ni amba guthi wa magia ngani kwina kurai no cenjia wa riara. Niguo andu mari na andu matumire mahoya maingi muno angi maratinda makinjira Farothi hana atia ramia ndimo nacio matatumire no mahoya ni mahoyete muno majetumire ndimo matumire mahoya so ocio Ngai tene mwihokeku mwirore witu nitwambe gucokeria ngatho na tugacokeria Ngai ngatho muno makiria ni gukuhe muoyo gukugitira na gukumenyerera na ukorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Farothi TV undu ucio tugatia Ngai ni tondu waku tondu ko tiwe tutingikire haha na tiga niwe gutumiriria na gutuhe hinya mundu rimwe ni akuaga ngoro akarigwo ni arariria na koguo undu ucio tugakwira Ngai wa muoyo akurathime kuria guothe uri wi Kenya wi nja wa Kenya wi gaf kana kuria guothe uri may God bless you so much na koguo Ngai amwika maundu mega ndamukaribisha umuthi njitagwo mutungatiri Pastor Anthony Garoia wa kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Glory Gitengera kuni kwa tutungatira Ngai kanitha witu wi thutha wa Eastmart Supermarket mukunyitana mukawa nini Mall Hotel ni gukora kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kuni kwa tutungatira Ngai kuno ko turagura kiwanja gia kanitha no ko turathi na mbere gwaka na turetikiria guoko kwa Ngai na ni tondu wa Ngai kunyitithania na Farothi Farothi kunyitithania na ithuĩ uguo niguo ngwiraga andu rucini atiriri gutherema kwa mundu ni kunyitithanio na connection so na ni ngati ya Ngai muhunjia witagwo Joel Austin na motivations twagire atiriri connection icio ri nigetha tap
anointing ya mundu ucio iguru riaku mubatara nginya kurianira ni uthia ngarama you look for a place that is the factor there uma wa maundu mothe ungiona maguta urabatara kana undu urenda kana gukinyira barothi na ni urenda grace iyo mwite ona kone haria S3 garden wa mwita hau no meta S3 na ni 3S 3S sorry na kwenda kundu kwega tutiriria andu a diaspora nginya no mone kundu wa gukoma ni akire kuri muthe tutigiukire haha neguo woka ri muka mwega urie ucoke uhuruke uikare guko nginya ugacoka by the way ona ndungatira ya rendi hangia ngoro irokire guko yakoma thiku cigana ironda cia ngoro irehe na ngoro yake irarugama na woka Kenya 3S Gardens is a place to be kundu guthaka muno muno that's great na ena demo igwa tuyo ni ndaka breeze ri ugutinda boti-ini ena boti ci hau na igwitire goro na itire goro itire maruta no kiraga nginya mwena urio ungi wa Jordan aria wakinyire mwena mamba mugicoka ri ha ni ukiraga nginya mwena urio ungi ya barothi bodira mamba akiga Joshua ari utita wa hindi iri ingi kama hindi ingi kana nie kirema na twate ya Ngai oro madaraka mwega muno makiria Jehova ni amenyereire niguo akandirira githithi giake amen na ngakena tondu ndwi muturire uyu ni andu ingi muno mathiete ni nginya covid na maundu mangi no ithuĩ no tugitirite na gatuhe hinya na makiria ya mothe agatwikira ihenya maguru maitu makagia ihenya speed ya turathi na thwariga ya migoma moja ndio yuga ta thwariga cia migoma speed ya turathi no getakira iguru hallelujah na ngati ya Ngai haria arathie gutukinyia itago overtaking anointing kurathi overtake andu mari gucaragia makarigwo niki kai kurathi ati kurathi andu no mia riu neho wikaga uria Ngai wikaga uria ui ugakora kundu toi ugakora Ngai wikaga maundu manene no kaumirira utheri-ini wothe koguo Ngai amurathime kanitha wa Gitengera ndiamucokeria ngatho ni gukorwo mwe macambiki aitu muno muno thiini wa Barothi TV Ngai witu amwike maundu mega tondu ni ugwati muno gutwika andu a diaspora magunika a kingdom seekers matiraturumirira kora githima giki kiranyuo murimo gukira Kenya oya ndakora mwari wa ithe witu ngi no uranandura ananjira dad kai mutaraingira na muraugire ni tha inya twambire huduma enge by the way tukinyire tene muno twambia ministry enge o ino yitagwo Barothi ni mwirio ni kuri korwo na kindu gitagwo patanisho na healing process twambire healing process na ndika Barothi ni wa next week ri handu tugakorwo na uru tugika patanisho ya twambitie nao ri twakorwo tukimirikiria next week live oguo Thursday handu twakorwo tukimika live on location ni undu mwega tutigo gutuma he mutungatiri ungi urenda patanisho he mutungatiri urenda patanisho na ni tukio ni ukomwe patanisho na ndika no arora huduma ira tuma nayo itaria muico ni twarutirwo wira auga atiri that message of today ne mamithikiriria na ne mameigwa na ndari kanitha ucio nduri waruta wira ucio koguo ndu ucio tabarire tuma rucini reke twamucerithia na ni kwagia na wira ati umuthi kumana a new tuli andu aria riri tuthia handu twamba tutanamba gukinyiria andu horo ri haria twacemaniria na huduma turabatara kuhuduma hau tukamba tuhana riri daktari wa huduma ya kwanza aria mako kuria kiharo twambire gucugurikira yo no igana kwaruta wira ne kanitha ucio uma hau mbere uga atiriri na nduri waruta wira hindi ingi tutunganaga na opposition nyingi no muthe twaigua atiriri today message ne twanyita na ne yakinya so roneri witu ona ino nayo ne gukinyira na ne gatwire andu othe uria mereragira haha gutire hindi ukerira watuthikirira gutire hindi ukerira na ne ukagia na anja na ne ira ne korokira andu ingi muno thiini wa deliverance service kuma kona ciothe ne tuiga thiri cia andu na ne tugaragia kuhumbira maundu maingi uguo ndukanetigire kuruta ngoro yaku na kumbura ngoro isto kuri ithuĩ ne tuigaga maundu macio as a secret right no githio ni Virginia Wangari wow Virginia Wangari Kamotho oya rahunjirie message ye ndona hata gukira na giti ira ndari mucirika wake aya ira rokeraga na giti akehunjie na ndikanira menya ground breaking ya nyumba yake tureka Tuesday next week next week tugakorwo tugika ground breaking turenda no Ngai turenda na Ngai niekete maundu manene na tukambararia Ngai koguo mwiroreri witu ndugatigwo thutha tondu Ngai witu ena mubango mwega na turenda ku make sure ati nagithie ni Jane Kigo ndikane bishop is a bishop na Ngai amurathima muno ni aturathimaga muno may God bless you so much bishop na gwitiriria maguta na tuweka utheri wa bururi uyu koguo cina gitio kuma kwi Ngai na mathai hatu ni akugeithia guku geithia ni nyingi muno Madrid Njeru mundu gwitwo Serene Cabs Naomi One Love
Samantha George, Naomi Msho, Msho uria njuga Msho tondu ndu mona. Na he mwari wa ithe witu aranjiria ngogeithi muno aratuthiroreire ha from South Africa. God bless you so much. Wow. Kuma South Africa na Ngai amwike maundu mega na maundu motugi. Na he mwari wa ithe witu UK akunjirite Gangaretio na ngime Germany matwetereire thaa ithano no hindi yo ri baruthi ungirorire akuyuriirwo akugaga akurekageria upako. Umothe mana no today you have a different grace. Ere ngomenyerete nayo ri umothe ni wamirekereria kaundu kangi indi ngi ni uhotaga. No Ngai amukire ogoci na akurathime. Ndu na mucirika ucio kana kanitha ucio no arugama na aruta uira kugo onayo muthe ni ukuruta uira na ndugakue ngoro. Ngwiraga atiriri ndukanae kumenwo ni andu emene, ndukanae kuherithio ni ngoma wiherithie. Menyaga ati ni kuri kiambiriria na ni kuri anja na ni kuri riumirira. Turatia Ngai ni tondu wa mawira maria mothe marutitwo kuma riria twambiri kwaria uhoro wa families na to family nginya riria twari na kihunjio gia komereria ndona hindi ya COVID-19 na ihunjio icio ni tugucicokia. Amen. Ni tuguciridu ni tugucicokia YouTube nigetha andu macithikiririe. So Grace kuma Muranga no igwa mahunjio macio ni aroragia na ni aroria uria andu ingi ni mahetukirwo na mahunjio macio ni tukumacokia nigetha andu mahote kumarumirira ringi. Aha mena we ona he mwari wa ithe witu kundu gwitagwo Italy. She was requesting tucokere testimony Monday. Testimony yakwa tondu hindi enge ndionekaga wega but tungienda kumicokera there is no problem. God bless you so much. Reke tuhoe ndithue tuiga Ngai mbere na kwambia ni Ngai na kurekereria ni Ngai. Reke tucokerie Ngai ngatho. Mwathani ni wega ni tondu wa tabarire ino watuheire Jehova thiini wa Baruthi TV ni twehotha moko-ini maku. Ni wega tondu twari ha Friday na ni wikite maundu manene na motugi hari andu wohorete, hari andu honetie, hari andu urecuritie maitho mao ukamahingura maitho mao Jehova na Mwathani ukamonia ugwati na wa miturire-ini na haria ungimahonokeria. Na nikio muthenya umuthe tuoka gutua kigongona giki githeru witikire kurugama na kwihanda na kwariria andu aku Jehova. Nyamarura ngoro ciao, honia ngoro ciao, mahingure maitho ma kiroto ria wahingurire Gehazi Jehova kuogoci na gitio kia ritwa riaku. Twahoera mitambo, twahoera riera, witikire kwigocithia ni tondu wagiriire na ni wega ino waku Ngai na wa murugo Jesu Kristo Mwathani witu nike twahoera twacokia ngatho. Amen. Amen. Baruthi ni twacoka ringi na twaroraga kana family ni cithukagia thiini wa thi ya kiroho. Na tukirora kindu gitagwo ngoma cietagwo Euchabus and Succubus. He mwari wa ithe witu aranjiria ni pastor ndi ahingurire ngoma icio ndionete toro thiko ithatu. Ndamwira ndi augire mundu ndagathi kuingira thiini wa ngogo okorwo ni amenya nduri that courage thiini wa muturire waku. Na tugatia Ngai ni tondu ni mwihokeku na tukona ihiko nyingi iria ithukagio thiini wa thi ya kiroho. Na nyambe thondeke ndoka na Biblia ici ithatu Baruthi. Ndokana gikuyu kana njikaru ici ni njikaru imwe ino ndagurite 1996 ino ingi ari gondo monie ni ungirore no ri ona ndimiandikite haha ino Biblia ni yarire Baruthi gukuhumburirio ha nguoni atiriri sita hati nirageithika muno mwina macerehema cia kinya na matunda. Ino Biblia yari ya 1996 ino yagorirwo 1996 haya ino ni ya githungu ino ni ya gikuyu na no nginya njikiritie kaba ona niona page imwe hatire ni uria irita matuko ungirore no ri ni nyandikite na thutha tondu ni njira kuiga documentary ona urore hindio twa migurire ndagurirwo ni muhunjia umwe mweri 31 yari ya mweri 31 1999 iyo ni Biblia ya keri twina ino ya githwairi twina githungu gikuyu na ni iria cia tende uguo cire kiugo ciatigaga ta ici tiga ici riu no mie riu Baruthi ni ngwaria undu ucio ndagika igiri nigetha tuteithie mwiroreri witu na muthikiriria witu he maundu ingienda amenye thiini wa ritwa ria Jesu. Ino yagurirwo riri ino yagurirwo 19 ino ni ya 204 so 204 ni miaka igana kuri andu matari aciare na kuri na ino 96 na ngwenda tuthome kiugo kiria thiini wa Biblia ici ithatu kiria twathomire hindi wengi na nyambe njire andu atiriri taiga Biblia ici cia tene tondu riu Biblia twikite business irathondekwo nginya ni Itharamu tondu ni kindu gia kwendio so ugakora ende na context cia message ugakora ringi kuria iraria uriku taru hau twathomaga ri gatiga na ndio kana Baruthi ungi atuthomera umuthi nigetha gutika twike atiriri Pastor Ngaroia ri he maundu arongerera haha kana he maundu arathoma matari make
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa message ĩrĩa twaragia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Baruthi ũgũtũthomera thĩinĩ wa Nahum chapter 3 from verse 4. Ũtũthomere nene ya Gĩthwaĩri. Nahum chapter 3 from verse 4. Ndũkamakĩre na yagũithia maratathi. Isa he handu mandi ũgũmegũbangwo ha. Rĩu we nĩ ũkũmabanga twarĩkia tũrĩamenya mahana nĩ makĩgwa. Ndiendaga gũte kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene. Atĩ Nahum hau na chapter 3 from verse 4. Chapter 3 kuma verse 4. Rĩga atĩrĩrĩ. Kwa sababu ya wingi wa ukahaba. Ambao tucokerere rĩngĩ kwa ajili ya wingi. Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzaye mataifa kwa ukahaba wake, na jamaa za watu kwa uchawi wake. Endagia family na ũrogi wake. Nĩguo yakuya ĩyo atũthomera Gĩthwaĩri. Tũcokerere rĩngĩ. Ate kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri. Kwa sababu ya wingi wa kahaba yule kahaba mzuri. Yule bibi wa mambo ya uchawi. Yule ni bibi wa mambo ya uchawi. Auzae mataifa kwa ukahaba wake. Endagia bũrũri na umaraya wake. Na jamaa za watu kwa uchawi wake. Na kendia family cia andũ na ũrogi wake. Biblia imemwĩta kahaba mzuri. Ũngĩtũthomera ĩno ya Gĩkũyũ-rĩ, tondũ ndĩrenda mũthikĩrĩria mwĩrori witũ. Angĩ marathoma makauga nĩ Nineve. Ciothe rĩuga nĩ Nineve nĩ iria iraprintirwo as a business. Tondũ matirenda the context of the word. Na weterere Bible tũgĩkinya 15 years to come. Ũgũkora nginya Biblia yeheretio kiuga nginya Jesũ nĩahikanĩtie. Na ĩrauga ndũrĩa nginya Biblia ĩrarutĩtwo atĩ Maria Magdalene arĩ mũbango wa kando wa Jesũ. Na tondũ nĩ Biblia irathondekwo, no hĩndĩ ĩyo Biblia ĩtathũkĩtio yarĩ na context of the word. Tũthomere ĩno ya Gĩkũyũ nĩgetha mwĩroreri witũ nĩgetha andũ matikauge Biblia atĩ koimũ ihano na ihano. Haya, Nahumu 3 tũkũrutia mwari wa 4. Maũndũ macio mothe rĩ nĩmo moimanĩte na ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũcio mũthaka mũno, na nĩwe ũtũmaga andũ manyue mũrĩria nĩ ũndũ wake, na agatũma ndũrĩrĩ iria itharanagia nake ciendio kombo-inĩ nĩ ũndũ wake, ona agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ cia andũ na ũrogi wake. Ndĩrenda ũtũthomere gĩthũngũ gĩkĩ gĩa tene NIV. Haya. Chapter 3 verse 4. All because of the wanton lust of a harlot, alluring the mistress of sorceries, who enslaved nations by her prostitution, and peoples by her witchcraft. Ngĩko yaku nĩ rauga nĩ Nineve nĩ ciraumire oro rĩu hĩndĩ ya biacara. Gũtirĩ handũ twathoma ũguo. Gũtirĩ handũ twathoma ũguo. Koguo iria cirauga Nineve nĩ cia hĩndĩ ĩno kwa biacara, Bible ciambi kũrutwo tarĩ biacara. Tene andũ nĩmetigĩrĩte Bible. Na nĩwona nginya mũndũ nĩetigagĩra kuorota Bible. No rĩrĩa Bible iratuĩkire nginya Ithĩramu nĩ they preach the Bible. Mũthenya wa Tuesday twarĩ na 19 na nĩ Mũithĩramu no ciigĩrĩre hau. Gwenda mũirĩrĩri witũ aigue kiugo kĩu na kiugo gĩkĩ kĩarĩrie mũtũrĩre wake nĩgetha amenye kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo. Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual husband and spiritual wives. Na andũ matige kũhĩngĩca andũ. Tiga kwĩra andũ atĩ warota na mũndũ agĩkoma nawe kana ũgĩkoma na baba wanyu kana ũgĩkoma na anko wanyu kana ũgĩkoma kwanja rĩu ituĩkĩte extreme. Kũrĩ andũ tũraragia nao akaigua atĩrĩrĩ akomete ũguo na ndarĩ toro akaigua ti mũndũ arona no akaigua tarĩ we mwarĩ wa ithe witũ na nĩtũgũkũhoera ona ũmũthĩ atĩ akoraga akoma na nguo ndekoraga nguo na ĩmwe. Rĩu njere kana ici nĩ ngoma irenda hike. Tondũ andũ aingĩ marauga atĩrĩrĩ warota na mũthuri rĩ nĩ kĩhiko. No ũyũ arekora atarĩ nginya nguo na ĩmwe. Agũrĩte nginya nguo iria kana nguo iria cimĩcithi ĩkĩraga o cia njini iyo suspender governor cia mwĩrĩ. Ona ageri gwĩkĩra governor na ndĩramwĩrire ndũkamake. Matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtuaga cioho ciothe. Matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai wohoraga andũ. Na ngoma kĩrĩa ndiraga nakĩo nĩ family. Na akĩenda kũndiru na family nĩ amenyaga andiru na family nĩ andiru na the church. Na nĩkĩo ũrona many women they are complaining ndayakĩenda ĩndũ ĩngĩ nĩtwarorire maũndũ marĩa ikosaga. Tondũ ũngĩrora Biblia hau atũthomera Nahum chapter 3 rĩ cirehaga ũitangi wa thakame ikuũ igatũma andũ gũtahwo na tũkĩrora slippery hands mikono mĩterezi niĩ ngiragia airĩtu mahike. Tondũ yambi gũkoma nawe thĩinĩ wa thĩ yake roho wario nĩ mwanake yugaga she is my wife. Na nĩ ũĩ sheria cia kĩroho ndũhikagio nĩ mũndũ ũngĩ ũhikanĩtie. Koguo ngoma ciugaga atĩrĩrĩ harĩa twakinya rĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ ũyũ nĩ mũtumia witũ
ni to ria ungikorwo wigitwo ni mutumia ni mundurume na ni ahikanetie na ni uga ni ukahika kuhika gwaku gugakorwo kwi very rare tondu thiini wa thi ya kiroho yarora ri yugaga wewe muhiku. Okay. Eria ciana cia Isiraeli atiriri ni ndamutuma kwi mabururi maya ni ndamuhonokia no na ndamuhonokia ri kwi maundu mukurwa namo akimera ni mukurwa na Wajebusi ni mukurwa na Waperesi ni mukurwa na Wakanan ni mukurwa na watu Amalekite na kindu gitagwo Midianite spirit. Ogira Midianite spirit na Amalekite spirit ri ici ndiraga na magetha indiraga na mahu ekehuthira kiugo giki itumaga andu ma miscarriage. Ogira uria Biblia irauga thiini wa Exodus yuga atiriri thiini wa Exodus 23 yuga atiriri bururi ucio ndamuhe ni ndauneana moko-ini manyu no murore mutikainamire ngai cia kou tondu ninga mwaga gwacinamirira na mumamore magongona mao ri ningeka undu umwe ningarathima irio cianyu na mai manyu ningamwehereria mirimo ya Misiri no ndu wa gatatu ikauga atiriri gutikakorwo miscarriagement na gutikakorwo kindu gitagwo badness. Kugo ni kuonania atiriri kwaga kugia ciana ri kana miscarriagement ri tondu mutumia turaharagia nake ajiria miscarriage ite ciana kenda nginya arendirwo ni gynecologists aramwira atiriri haria hakinya thie wethe maundu ma kiroho kana maundu ma family thiini wa nyumba yanyu no arora maundu mothe ri tondu wira wa ngoma ici itingienda gutigwo ni mundu cihikitie na andu matige kwasimu na kiria kianinire Joshua ni kindu gitagwo a Samson spirit na Joshua gikora aingira kioho-ini na covenant ya andu metagwo Gibeonite sons mamukungirie wara makiruga irio igithuka makithaguo ndarukangu magiuka makimwira Joshua ithuĩ tumĩte bũrũri wa kũraya na tũmire nĩgetha ũke ũtũteithie. Joshua akĩingĩra covenant nao atakweria ngai kĩũria na Biblia yugaga magĩkorwo meruo na mũigua thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Biblia yatwĩra atiriri maundu maya mona kwanza ya Githwahili watuthomera yatwĩra atiriri ati kwa ajili ya ukahaba ya yule kahaba mzuri auzae jamaa za watu. Kwa nini? Kwa uchawi wake na anauza mataifa kwa umaraya wake tondu riu kirekaga atiriri mutumia ngoma ciaingatwo matu-ini ciaikaria in a second heaven so ngoma ici ri mundu akomari spirit ndikomaga ni mwiri uyu ukomaga na koguo spirit ndikomaga na tondu spirit ndikomaga ri kiria ngoma aroraga thiini wa muturire wa mundu ni uria angikira spirit na nikio koraga soul tie ndiraga na nyama ndiraga na ngoro na ndiraga na kindu gitagwo soul nigetha yohe mundu na etururie mundu thiini wa maithori na ni hokoraga atiriri mundu ni atukanirwo thiini wa relationship tondu aneingiria na andu ingi he kiugo watuthomeire thiini wa Proverbs chapter 7 uyu niguo gwati ona wa gukomani na andu kwi mundu ungikoma nake muthenya wa muthi wingire akuhingure njira cia spiritual husband kuri mutumia wi gwake na ni muthingu na ni muhonoku no riu tondu mari ndogo na Pastor ya mbere yo ri Pastor ya agikenia mwenda wake ri no arehire mbica yao ya mutumia uria mutumia kuria gwake ri akaigua defilement ya ingira anasikia roho imechafuka and many people are doing this like tutia gutweka pretenders in life we must understand and having a revelation about the spiritual nekio tura address issue ici ona twahonoka ona ngira ngai uria ugire na ndukahenio ni mundu ati warota na mundu agikoma nawe. Do you know these things uria ikoro irritating discouragement otoni ukoria mundu warota uguo akoragwo emenete frustrated anasikia amejichukia sana ucoke mwira ati ni akoheo muthuri gutire ngoma cikumuhikia na itura imuthirite na itikareka ahikani tondu ngoma icio itiendaga mundu ahike nduri wona muiritu muthaka ukoria atiriri muiritu uyu uri niguo muthaka arume tukirora hips na tukarora maundu maria mangi ugakiona ni ma uyu uri ni ria kanau no unyiti uria ndakiuga tondu umuthi tukire kwaria deep ukarigo mundu thina wake wiha agacoka agakuhe rutha moyanaga na mwanake gutire kindu mahitanagiria mundu ucio athiaga na ndagucoka ti kwenda gwake tondu kia kimuhuraga ni mbara cia kiroho vita vya kiroho na hindi wakoma na ngoma ici ri kana maroho maya ri ni kigongona kihandagwo na kigongona giothe ni kiriaga na ni kinyuaga umuthi twenda kwaria deep muno o turia ona kigongona kia muthuri na mutumia ona nake na iretu na niho njiraga andu aingi ni njiraga andu aingi na hunjia aingi ni ona nake aria mekite kani uhiki gwitu kanitha-ini ndimeraga kamire muthiete hanumuni gerai kwanyu nyumba
barari kigongona thiini wa riri wanyu kamwire muthiete kunyitana magongona maria mangi ma kuria honeymoon ndio waigwa andu maruira honeymoon maruira honeymoon mamenanira na matiganira honeymoon na mekire hikiuma na gikena gutie kindu moranire na wathi kumoria niki moranire they don't know hawajui kwe pastor wetagwo Pastor Margaret akoragwo na Kasarani na hau ukirorera mwiki no akwire tondu ndaikara nyumba yake ona ngingira nyumba yake anjiria atiri pastor ndio ndaikara Githurai akijia pastor ndikwenda kunengera nyumba iyo tondu mundu wothe uingiraga nyumba iyo aumaga na thina muingi muno mundu wothe uingiraga nyumba iyo na ni ndiu niki yekire tondu mundu ria ndanengeretwo wa mbere we niwe nyumba ici niwe waingiria wa mbere na kuma ndio ingiritwo ni andu 100 twaingira ri he pastor wetagwo Newton atwathoma nake Kingdom Seekers Githurai ngimwita twahoere nyumba iyo tudedicate nyumba iyo hindio twahoyaga ri thiini wa ventilation ri ni tuonire tu chain tuikarite tari matumbi wanyita na mbete ciaharukanitio na tunyamu itamenyaga ni tutu na kuma tweri nyumba iyo ri ona ndauma kuu mundu ria waingiria nyumba iyo ri aturite nyumba iyo na riu ni miaka 8 mithiru kuma ria ndaumire Githurai kuma ndauma nigetha thi nyumagare nyumba iyo ndatigire ri andu acio na matire ma break nginya umuthi andu no nginya mamenye about the spiritual things and the spiritual forces na nikio he mundu rajuria ngoma ici cietagwo atĩa ndamwira cietagwo Eucubus and Succubus tondu he ya mundurume na he ya mutumia he iria indiraga na athuri he iria indiraga na atumia na indiraga nginya na matumbe ma mutumia indiraga nginya na hinya wa mundurume na nikio koraga nicio cidrivaga andu thiini wa masturbation nimekutana na watu wengi ambao wanataka kuacha masturbation wazee kwa mama lakini wamejaribu wameshindwa. Unaona mundu arakoma nginya akehona na moko make ati ndegeke masturbation no akoraga roho ucio uramutindika ukamutindika na maita maingi na andu manjirio muthi tondu ugakorwo baruthi uria andu aya makorwo ni spiritual husband mangiuka gutangatha fasting ciambagi guka the day Arabia fasting cikatindikana nake thiini wa fasting tondu irenda kurehe kindu gitagwo inner defilement kana kuthahio kwa na thiini nigetha urakare mundu wothe ukomagwo nake ni these demons akorwo amechafuka moyo akorwo na hasira ingi na kwimena tondu akwirie irehaga the spirit of rejection singiambia gukoma nawe umuthi ihandaga kigongona kia kindu gitagwo rejection rejection yambia gukufuata hau gutire mundurume wona mundurume wothe roka ni gukuhuthira ingiambia gukoma na mutumia wa mundu muhiku urekerania makuwa ati no ciarariaga tene na no ciarariaga tene ona irio ingi ciorire ni ciarariaga ugakira ukakora ngari eguthiete gathirira maguta haha bypass mutumia akoria atiri kai gwathi ati tondu ngari ni wa mioyo uria yakua murigo na aihuria full tank ikinyaga oku ikinyaga Nyeri tetu irugamagira tetu Nyeri no riu yakinya haha kiria bypass yakuama akabi gukwira pole ni athira maguta ndio karoro wako ne kibikibi gathira maguta igwa ma apologize riu igwa muthuri abiko apologize na mutumia kana kumuhe excuses nyuma muno gune ngorego ni mutwende na stress kana ugakora riu ri hari arathia agakinya tetu ri yaturekera itangi riri globe na ita maguta mothe globe yakura hau koja igethi gukinya globe ri yothe ni aturaita itangi ni yatura itangi ri mutumia nduri wona kindu kiruo ni kindu gikiraga mutumia bitterness tetereire ngari ni amikira maguta na ni rakinya Nyeri iturira itangi globe kana ihorire bypass mutumia ucio aigua a very very deep frustrated very frustrated na hau no njira mundu wa Ngai tondu maundu maya no maguteithike roho kwi maundu mangi maumaga na kio ndaugire hindi ingi turore maundu maya kana spiritual tondu mundu uyu angikonia ka masturbation miki heyo ni thia ikahinguka faru tondu riu he uria Ngai amiumbite na riu masturbation I have dealt with many people no ngitwirie andu ingi faruthi na ni ngukuonia some messages no ndigukuonia namba ciao tondu ni wega gukihitha namba cia andu onako tukiri hamwe ugakwa mundu ucio arakwira ati pastor I have tried in and out nimeshindwa kuacha masturbation na nitaki undu kimusukumaga ni kiroho kimuingiraga kaigwa ndangihota gwetiria undu uyu na mundu ni muhikanu mundu ena mutumia kana mundu ena muthuri thiini wa muturire wake tondu riu ngoma ici ciethaga ni atia mundu uyu angiambarari kigongona tondu kigongona giothe ndakwirire atiriri ni haria maroho matunganagira maroho maria maikaga atia matunganagira nigetha ngoma na nikio igwa marriage Ngai akiuga thiini wa Hibrania chapter 13 yugite uriri ni kigongona githeru nekauga uriri wikirirwo ni andu othe no gituthomera hindi
thiini wa Akorini 7 ugitwira mundu ndagirire guyathira mwiri wake mwenyewe tiga ki tiga mwendo wake na igicoka ugitwira tiga gaigweka atia wathomeire tiga gaigweka atia kuimana tiga gwiciria tondu wathomete kiugo kiu ndona waeciria ucio ni murugaga wa Biblia na baruthi wa thayo na ni riu hau ikiuga tiga gaigweka atia turikiria hau tiga gaigweka atia tiga gaikuimana uguo niguo Biblia yaugire no riu ri there is a forces camp tondu ngoma eka aimitete gakire giothe ki physical ki Ngai endaga gwika kuimitate na gucindana na Ngai na hanio amekagi no nginya ambararie kigongona nigetha mundu ndakanetwo mutumia wa mundu ndakanetwo muthuri wa mundu ndakanahike kana ndakanahikania thiini wa muturire wake na hanio ndamwira atiriri ni wega kumenya undu uyu ni kigongona na ngikoti kigongona ri mundu rume ndangimisaga gukoma na mutumia wake mutumia ndangimisaga gukoma na muthuri wake ona mahitanitie kwiri mwakira akaigwa miss mental ni ara miss muthuri wake muno ni ara na ndamu miss moke marianire kana mari horo wa BBI kana mari horo wa madaraka aramera no nginya ngari ino kinyira gwitu teto nyiri na akaigwa ni aramubatara muno na riu tondu kungikorwo kigongona giki gietia gitiraheo irio ndakwiririe kigongona giothe gikiega kana gikiuru ni kiriaga na ni kinyuaga na ni wega kumenya kigongona giki kiambarario thiini waku gikugirio hike kiuga guku gutikahikani kana uyu ndakahika kana uyu ndakahikania uyu ni mutumia wakwa kana uyu ni muthuri wakwa na ni wagirie kumenya gwikati thiini wa muturire wako tondu torire kireha the spirit of rejection no ngirora andu ingi kono metekere kwaria the truth makorwo ni the spirit of rejection mahuthagirwo riu kuma hindi ota tissue mundu akarikia gukoma nake anamaliza na yende oko ni mutumia na kana litiginya namba yaku kana na kana litinaka igwa kumena kiundu gitarikia kawaida anasikia game kuchukia mpaka we mena goko yuri ate kaide emotion kainungaga kaijikaga atia ni murango abiko igura wa rejection riu kabi kwemena warora mundu rume ukona yangejika tori ongi tondu riu he murango wa hinguru na nikio na ngia Biblia keria thiini wa ibuku ya proverb thiini wa Psalms 24 from verse 7 you are atiriri from verse 10 you ancient gate and you ancient door open lift your hands inywe mirango no ya tene abararia imitwe yanyu muthamaki wa riri etikire kuingira mirango ekoria who are you we niwe ureta muthamaki wa riri ngai akamira ni God mighty man of war ikamuria ngai akamira ringi lift your hands so ni kuonia he mirango yukaga when a spiritual man or a spiritual wife come kwi mirango yukaga ikahinga na ikahingura ahinguragira magongona moru ahinguragira rejection akahingura kindu gitagwo desperation akarehe roho wa kwimena riu tiga wa komenwo ni andu wa kwimena we mwenyewe mundu wothe wanakomwo ni ngoma ici kana ngoma ici ciana this spirit can come to our life aigua emenete ona agiukira rucini uigua boy kanete ndarenda aigua amenete arumi othe kana amenete atumia othe kana aigua amenete muthenya ucio akaigua emenete akoria kwa mai katika ndani ya maisha yangu na ngwire ngoma ici itiendaga gutambura either we bishop kana we muhunjie ni njaganu is a wicked demon hende ngenda kuri they are wicked demons na ha ekiwa ngwenda gukurorera thiini wa ibuku ria Jeremia na no tuguthi na mbere tukiroraga ciugo ici nigetha Ngai atuteithie nigetha ni thiini wa Jeremia kana thiini wa Ezekiel I think ni yaretio ohoro wa two sisters nigetha tuhote kumenya kurwa bara ici nigetha tuhote kurwa bara cia kiroho nigetha andu mahote gukinya ungira thiini wa Ezekiel 23 kurutia muhari wemwe irauga the word of the Lord came to me son of a man there were two women daughters of the same mother they become prostitute in the Egypt engaging in prostitution from their youth in that land their breast wa riu ino ngithoma ya gikuyu nene magwa ni guthoma tandu riu na mia gikuyu nitwabundithitio urathoni no riu gaku nikuo mahinyirwo nyondo ciao matandiokiirwo tandu riri ndwithoma gakona kiriganio ndathoma riu nikio nguthoma na ne ode akwereke tuthome ciugo cio muthi thiini wa ibuku ria Ezekiel 23 irauga atiriri irauga ninge ndomiriri ya Jehova ikinginyira o ringi ngirwo atiri muru wa mundu kwi hindi kwari andu anja eri airitu a nyina umwe nao makihurira maraya Misiri nao mahurire maraya riria mari ethi na kuu nikuo mahinyirwo nyondo ciao na kuu nikuo nyondo ciao ciatandukiirwo magithirwo ni uiritu wao amari airitu a nyina umwe eri na mathire itura ria Misiri Biblia yuga kuu nikuo matandiuriirwo nyondo ciao
na uiritu wao ugigithirira ku tondu nyondo nikuo ciagwiriire muhari wa inya na uria mukuru etagwo Ohora na mwari wa nyina agetwa Ohoriba no magituika akwa magigiciara anake na airitu na hao oro maritwa macio mao ri nio Samaria na Hora ona leo Jerusalem ni Ohoriba ngende guthoma ciugo ici ri ndende gukuonia hindi o Ngai akeria horo wa kiugo giki arende kuheana horo wa ngerekano na hane orauga atiriri muiritu wake wa mbere etagwo Jerusalem na kio cio ngi etagwo itura ririku etagwo itura ria Samaria na kuu nikuo matandukiirwo nyondo na ningwenda kwira andu a Ngai atiriri Ngai witu atuteithie nigetha tuhote conquer this spirit tondu hindi yaingira muturire-ini waku ndetwarorire hindi ingi mbeca nicio ciumbukaga ukaingira roho wa mathire ukaingira roho wa rejection ukaingira roho wa mirimu ukaingira urari na kanitha wi mwari wa ithe witu kwanja ironyita munabii munabii emenaga nginya kahana ta arekia raini andu maugaga ni arekia raini cingiambia guthinia munabii kana mundu urathaga tondu kire ciuka kurehe kindu gitagwo defilement nigetha mundu uyu emene na afuatwo ni roho wa rejection thiini wa muturire wake na niyo engiragia andu aingi mahike kana mahikani na nicio yahota kunyita the whole family ingiria family wake gongona andu matihikaga ugakora shosho wao ndahikire mamu wao ndahikire kana ugakora mamu wao ni uma thiini wa kihiko auma thiini wa kihiko mwairetu wake hari anyitirira athia akenyitirira uyu akagura indo mathondeke mucii muiritu na kire kia murutire thiini wa kihiko kiu ndoi agathi kwi mwanake wa keri akahika akoyo riu ukimutwiria wa muria wina anake igana tondu umenye mundu wothe mukomaga nake kwina sultai riu ukoraga ya guingiria thiini wa demonic pattern ugeka ukomete anake othe ugeka wina anake anake mugwanja na othe maroho maria menamo ni magukuingira mundu wothe ukomaga nake uguo the spirit ire thiini wake there is a transferring of spirit riu no ukome na mundu na urari muhunjia wa bikoia akio njira hunjia mwimenyere muno horo wa kwagana because the time wagana kana weka ciiko ici there is a transferring of spirit na hau ni wakuhingurira the spiritual husband and the spiritual wife riu kiria mekaga ri na niho ngwendaga kurehe maundu maya umuthi ri ngwendaga twarie maundu matano marehaga undu wa mbere riu tigana na uhoro wa rejection uhoro wa kwaga kuhika uhoro wa slippery hands mikono haiciki pesa madeni na bara na rumena kumeneka kunyararwo kwagirwo kiene kuoneka wito we mwenyewe kwihuthia by the way spirit of these are spiritual husband and spiritual wives irehaga mundurume onoko ni muthomu ni ena degree kana ena diploma onoko mwiritu ena degree kana ena diploma aingiragwo ni roho wa kwihuthia aingiragwo ni roho wa kwinyarara aingiragwo ni roho wa kwimena arafu cingikoma nake ri onaga andu othe tamaramenya riu ikara suspect hindi ciothe ona thimu cemanio kuhunjio uhoro wa airitu aria matahikaga aigua ngoro yake yekiro kironda kinene muno mahunjio makihunjio ni wotemagwo kundu guothe aigua gutiri kundu kumwagagirira waigua gwathekwo ni wera athekera waigua wathekererwo niwe waigua barothi auga ati kuri andu ndironire matari mitwe mwega riuga ni nie tondu ni turatunganite nake na tiwe arera tondu riu spirit yo ya kuingira thiini waku we nyararaga na ngoma amekaga agwikia uguo nigetha akunyihie winyarare ndukanete thiini wa muturire waku na ni andu ingi muno menyararite thiini wa miturire yao na niho ngwira ndukananyararwo ni andu winyarare onoko ngoma icio ni irakuhuthira umuthe ndirenda twethe kihonia kia miturire yanyu thiini wa ritwa ria Jesu ndukemenere ngira ndukehuthie tondu kiria ciikaga ni kigongona cia bararagia na ngwenda gukurehera thiini wa ibuku ria kiambiriria uhoro wa ithe wa gukawe wa Daudi wetagwo Juda gukawe wa Daudi wetagwo Juda ri ari na ciana cietagwo na mwanake ungi wari mukuru Biblia yuga mari aganu mwanake wa mbere Ngai akimuraga agitiga mutumia wake Biblia yuga atiriri mutumia wake atigwo ri ithe Juda akira atiriri oya mutumia wa muru wa nyokwa wonane nake kimwiri umuciarire ciana nigetha ndakorire uguo niwe gikoyo-ini andu meka ati mahakagwo mu na magetwo atia tatire kou kwa mumone na maundu macio mothe no tuga atiriri Biblia kauga atiriri ri niguo hau no masturbation na Ngai ni athuire masturbation ndoragire ni kirio kindu kingi oragire ni tondu wa masturbation thiini wa Genesis tondu hindio ekaga uguo ri akomana brother yake ri agaita hinya ucio wa undurume thi na Biblia yuga Ngai akirakara akimuraga nake muiritu ucio akiuga atiriri tondu ndaraga guku gutire ciana ri rekethie magomano-ini ma njira ndiendie
ona kabangie mwana no mundu uria wokire ri ni gukae wa Daudi wetagwo Juda akiambararia kigongona kia umaramari akiambiriria kigongona giotharia gitari na ciana ciake gitari na njero ciake na to Biblia ga nega kinyeria waganu wa maithe ruciaro rwa gatatu na rwa kana Juda akiambia waganu thiini wa family Ranyita ungionotharia ni waingira thiini wa family there is a certain altar irenda kuhonio he kigongona kirenda kuheo irio na ndakwira kigongona giothe ni kiriaga na ni kinyuaga Daudi aciarwo Ngai amurutira woira amwira I have seen a man after my own heart ndona mundu ina ngoro ta yake no mundu uyu Ngai arutira woira ri Ngai amuhe manyumba ta maya athi kwirorera ona mutumia wa muthigari wake agithamba amwiririria atumana oka onana nake agia mwana agia ndagitumanira Uria akira eta Uria oka hai akira Uria ndiranogete bara-ini ndenda uinuke wonane na mutumia waku tondu urari munogu muno Uria akiuria Daudi atiri muthamaki ndi munene wa jeshi ingihota atia guthi gukenia mutumia wakwa jeshi ya Ngai kana itaria Jehova ri bara-ini akirega agikoma hau nja ya gate Daudi okira rucini ri akiona Uria haria nja ya gate akiuria uyu ni arainukire akiuria ndanainuka araire haha Daudi akimenya haha nigeita na ndumo haha no ngumenyeka ni hirite mutumia we nenda ihu Biblia yuga atiriri agitumana kwi Joab thii mutware Uria haria bara eroreire muretho muona ni mugutoria thumu acitengeria ri mucoke thutha mutige Uria wika orago na Biblia yuga orago ri Daudi ona ndatekire time akioya mutumia wake Daudi ari na ciana cietagwo Amnon na Tamar mundu ararora mwari wa nyina I wish kama no tuhote guthoma kiugo kiu ati uyu ararora mwari wa nyina tajira faruthi wone Pastor Garuya ndore mwari wa maitu wetagwo Rea no ngi wetagwo Ruth aitagwo nani se Garuya no cio ngitagwo Ruth they are my sisters ndore my sister de mutamani nginya ndetwe demo ndenda gukonia the power of an altar no reke ngwire no na gatagati ka maguru katumia tari kigongona kirito muno gitumaga muthuri aume kiria ruda agathima njengo kwa mwenda na ikaraga ku erago na ni nyumba aracothiriria enja tondu ni kigongona reke ngwire mutumia wothe ukomaga nake umuthi he can control your life he is your starting of your life mubango wa kando cio ukomaga naguo hau nja she is your starting from today na kigongona kiu kiota na nikio ronire ndonire nginya haria murorongo ronire jo cia ibango igetwo nikio ronire last week nguo cia tumia no ngoronie jacket no ngoronie mubuto no ngoronie kinyatha no ngoronie iratu kana thogithi na ndonona thuru ari njeru irehagwo iria ina giko kiega irehagwo iria ina giko kiega muthuri anyita muthigari wena bunduki ukora aritite arera muiritu gaka niko kanyitagwo na ni ahitithio kiganjo but he never dewe ndagitari mugima akeriganirwo muini tari ukara muiritu kairitu gaku kakinya form 2 kamenye mundurume githomo giothe kio faporitago nigiathie ukarigwo mwana uyu uri ndagigwa arari mugiri ukimenyaga muciari waigwa mwana ndanyita githomo wamenya ino ni ndore ka ni hiu na arume ndamuthaitha reke ciana ithome thiini wa ritwa ria Jesu ndamuthaitha reke ciana ithome tondu riu wathukia destiny ya mwana ucio ndukamuthomithi na hane otuga atiriri kigongona giki kiotharia kia Daudi kiaingirari tondu ni kigongona ona uguo urona kigongona giki kia Juda ithe wa Daudi gukawe wa Daudi tondu Biblia yuga ni gakinyiria ruciaro rwa kana waganu wa maithe Daudi haria akinyire Daudi we ona ndabangite kutharia ni kigongona kionire mutumia enjaga reke ngwire baruthi oko kwina kigongona giotharia thiini waku urionaga ngari ciothe Mercedes ciothe kiatuka kauga riu ni ria kanau riu ni kiria ukauga aca uria nginya na maitho tondu tiwe ni kigongona thiini waku kirenda kuri tondu kigongona getha uguo urona kigongona physical gikiria kigongona spiritual niguo gikaga muiritu ahoyaga athi guikara uguo niguo ngoma cimwiraga uyu agutura ati twina kigongona twambirie thiini wa mucii uyu gikongona gia gukomaga na muiritu uyu kigongona gia gutuma mundu ndakanahike he mundu twahikiri thiini wa family ino nigetha atuhingurire murango in this family gutire mundu ukahikana kana gutire mundu ukahikani na so ngira Daudi ri mwana ucio wake witawa Amnon Tamaru ri uyu ara imagine brother no etwire ni ndwaru ikiga na advisor akimwira atiri no sisi akwirireirie giki atiriri witwe we murwaru uge urugirwo tumigate na ureherwo ni sister yaku ucoke wire muthamaki na wothe na thigari ciothe na andu othe mehe thiini wa Paris
na Biblia yuga uguo niguo Daudi mekire na arangiri othe makehera thiini wa Paris iyo gugitigwo mwanake ona mũrũ wa nyina hindi arehirwo tumigate tondu etwire areherwo nginya uriri-ini agiukira akiripu sister yake akimuthaithia ndugeke uguo akimwira no na Biblia yuga atiri arikia kumuripu ri amumenire gukira uria mwendete. So ngoma ici ciarikia gukoma nawe igwikiraga the spirit of hatred wimene ukamena arume ukamena uguo tuhu mundume wothe oka ambia relationship nawe mwari akiria sausage thiko igiri acoke ningi umwitikirie ukorwo wi isegoa umunengere irio cia mwana akumenaga from there. Riu ngoma ici ni ciauga who is this intervening with our food no iwaingiria kigongona-ini gitu kigongona giki twambararagia ri tuthahagia magongona ma ngoma na mu magongona maria ngoma ambararagia ri athahagia magongona maitu ndikana wanyita uguo na nikirona atiriri hindi Biblia yauga kihiko gikirwo ni andu othe thiini wa Hibrania 13 ri ni aramenya atiriri ngoma ni ciui uguo Ngai ekaga naguo nigo ciendaga gwika kuguo uguo kwina physical man and physical woman na ithuĩ ni tugwetha uria tukuhanda duike spiritual man of this person na kiria gwika ni kigongona kia mbere nguhingura thiini wa muturire wake na kigongona kia hingurwo thiini wa family ukoraga ciana icio ciothe kana family iyo kana muturire wa muiritu ucio ni watuika useless because now is under control na kigongona ndakwiria wira wa kigongona ni gu control kigongona ona taru tungiambararia kigongona ha kigongona ona ahinde mangioka mambi kigongona ha nige gu control area no yothe tondu kigongona ni uria kiaragirio kigongona ni uria gikagwo kigongona ni uria kiragwo gike kigongona ni uria kirongoragirio gikinyanirie kuguo ngoma ici kana ngoma agitation about the spiritual husband and the spiritual wives akoragwo agietha atiriri nguhanda atia kigongona thiini wa mucii uyu na nikio ona kindu kia mbere mundu ambikudini na maundu maya ambagia kugia na fibroids na ndiauga fibroids ciothe ciukaga na njira ino njira ya giko discharge ataramenya cirauma ku excess bleeding nginya ndagitari akamwira bleeding yako si ya kawaida. I remember kwamba hindi twaria ndagika ino he ndagitari wa hurire thimu ndagitari gynecologist wa thibitari mo ndiko megweta ha mitambo-ini akijia pastor those things umeongea it is true na njoire ni ndomeire andu thiini wa kanitha-ini gwitu mundu umwe aramutuma kuma kuraihu muno oke nigetha tumuhoere tondu gynecologist aranjiria atiriri pastor this kama sio uchawi niyo mambo ulikuwa unaongea juu yake tondu gutiri hindi mutumia uyu angikona excess bleeding kana agakorwo na ruo nda ya kenda na ndarauma nja wa kihiko na ndareka atia na gutiri na thina this problem yauma ko thiini wa muturire wake na hanio Christianity we must understand ya kwamba mambo ya kiroho is very spiritual things na ngomenda kuhanda kigongona akauga uyu ni mutumia wakwa ni toreona nginya kuri andu maruta taru dawari ugakora dawari kuri andu matari maruta na ndio ugire hindi iyo ingi andu matige gucangiria horo wa dawari muno ona ugiteithagio ni abaruthi kana baruthi tungiguteithagia ri etho nawe gicunjia hau no korwo niwe kenena gya kwiko ikenena riu no baruthi kire twekaga tondu ndina arata ingi ri ngauga riu nie ni ndahonoka ndigana reke riu ndungitugiria mutumia waku ndungitugiria tondu ni ndarutire 2,000 we warutire 5,000 nyo mukiruta 198 riu ndi murata waku ni ndarutire 10,000 nake mundu gwitwo NK ri ni arutire 20,000 nake mundu gwitwo Pastor Kevin Sire ni arutire 23,000 tondu ni murata waku hakuhi we ukiuga atiri ciakorire wacio mugunda ni ithuĩ twaracia nĩ tũgũkũrĩra tharo kĩongerera 2 rĩu mũtumia agĩcogothagwo akerwo atĩrĩrĩ Miss Barothi how are you ũkona yunanga no tirakiuga nĩ wanyita ũrĩa tũraria sweetheart wa Barothi Ngai akũrathime tondũ nĩ cambĩki witũ mũno rĩu aya andũ gũthũkia kĩongo ranyita rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ karĩ gĩ kĩratũma mohiki mathire karĩ gĩ kĩratũma andũ matigane mekĩte ũhiki mũnene akĩrĩ andũ arĩa mena ndawa nĩ marakinyĩra indo ciao nĩ makaragĩtia share yao akĩrĩ nginya keki igwo metha-inĩ na kũrĩ warutire Barothi thank you he mũndũ ngũkũrehera wambia testimony agũkwĩra we ndarutire mbeca nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ niĩ ndete mũtumia ũcio mũno na mũirĩtu ũcio nĩ akinya hĩndĩ ya kũhika na rĩu mwanake ũyũ nĩ okĩra amwĩra reke tũtigane mwanake ũyũ augire ciugo ici that night gwathio honeymoon we mbeca iria ciothe arutire he give it with a etagwo atĩa muoroto
wa kuguithia ona ni arutire sacrifice nene muno na ni acagire uikini ucio ndukanakinyire na menye ni mathi hani munini amahuragira thimu komatumira message ita dunia twita murata muno makimera rutu renda gukoma akamia ru marenda gukoma ni ndi marenda kwa bigongona she alifanya masturbation na akisema vile ninafanya masturbation sahi I know they are doing that and the way I'm doing right now I'm sleeping with that woman and she'll never be a woman of that man makire kiugo maroire magitura mekaga ginyo muthu ni matiganire uhiki wari muthaka muno uhiki wari kirorerwa na matiwe matiganire ki no uyu ni oi no de amwiriye maundu mangi muno ndathi yako yaneka muno de amwiriye ona wathi kurita testimony wikirire mihaka tondu mundu ucio no ahiurie no ne maithori maria wamwikirire agukora na rwa Jehova no to muhithe aheana information nigetha andu aheana information kugo ni uhithaga andu uthio no nguhithe ona nejejagia nginya thauti twina bata na information iyo riu angikorwo ni uguo mwari wa ithe witu ni wakeigua wewe kuria mwena wa Rongai baruthi ni akuhitha thauti yaku tondu mamu wanyu akuria no agugwita wa ngeri kumutwara kwa video icio na maundu macio mothe tondu mamu wao amubangire muiritu wake oru tuma hariri magongona ngwire atiriri gukomania na mundu ni kigongona nikiona mundu akomania na mundu gutigana na mundu ucio ni matanga ikoroga na thimiti na ngwire wendo wa muthuri na mutumia no guonaga wako toyo thimiti ikoragwo muthuri mutumia muthanga ukoragwo wiki muthuri ciana ni mahiga riu ciana ni cio cokaga kunyitithania ni cio cokaga kuonania nyumba ni njake wega no kunyitana ni kwa muthuri na mutumia hindi wakoma na mundu iko an altar it is madhabahu unainua magongona to kwambararia na kire na guthi guthinja mburi hinya wa mutumia na hinya wa mundurume is a powerful thing wanaigua tukirwo horo wa guikarirwo shabaci wanaigua mundu aikarirwo shabaci ekaga ati getwaria ma wathi muragwa ageteka kana agathiuruka hau etanage mamu nyumba na hatiri undu ekona shabaci ekate aikarirwo ndende gukoni the power of this nigetha umenye horo wa kigongona na niho ndakwira kigongona wira wake ni gu control the families ni gu control as somebody maisha yake ndagaikare muturire wake ndagaikare destiny yake oko ni muthomu ngoma make sure ni a make covenant with her na hani watu abakoro wa mbere ni kigongona ngoma igikoma na mundu cienda akorwo na an altar ili hota go control that family ni cietha kamurango riu ni kamurango kacio igacoka ikare kindu gitagwo covenant na covenant ni uria wonaga mundu wetwa Farothi na sweetheart wake manyitanite uguo makenda na makaigua na makarwa bara hamwe uguo niguo cienda kurehe thiini wa maundu wetwa covenant tondu hana mundu wetwa sweetheart na kariga nete turaririria darling Nanyita. Uduwe wakinya is a covenant. And sex is a covenant. Yes. Mundu wothe wanakoma nake is a covenant. Na hau no ndakuria hindi wengi. Mundu wakomia ni wega gutinia soul tie na kwi disconnect tondu he mundu nginya muthu uyu nigetha akenie mwenda wake ni warehaga mbica yake. Kuguo wego waku ni wahikire no uturaga hunagia neighbor. Uturaga hunagia mundu na guku thiini wa muturire waku. Cia make covenant nawe ri. Na ni ngwira andu aria me gaf na no dika ni toko kagwire karugano kandu ndaguthaitha mundu wothe we gaf ndukanetikire tondu andu acio me in a certain forces angikuoya ndarekaga ukahika aca ona wauma gaf wacoka guku Kenya toria ni andu igana maumite gaf gicunji kia igana gicunji kia 70 harĩ 100 aria maumite gaf magacoka Kenya muturire wao mahuthagirwo ta kindu kingi ni arume. Let us talk the truth. Mahuthagirwo kuhuthirwo tondu we ena bata wa kihiko but there is somebody who made a covenant with them. He kindu gitwa plana. I wish kama twina laptop thaici tugeka undu na tukarehera andu no twina studio turathondeka na haha kuo undu ucio ni urirehagwo kindu kiu gitwa plana ri niria mahuraga nyimbo mahingite maitho hatiri no rwimbo rutheru ndikana rwana kindu gitagwo ni andu aya meitaga aya meka Matthews ndaneka Matthews na ngoya black belt na nikio giatumire ndimitige sometime tondu riu urakire atiri no igwa handu makire atiri meditation ukagwa mundu arakire evil aigira thini wa spirit riu andu aya kire mekaga rig when they slept with you tondu matigakuhikia they made a covenant with you. You never get married. You never get married in your life. We nyitagira mundurume mwathita mukuhika kurugamia family ethiraga kindu utoi no kamiona mundu ungi na ndakwihitha ate kana ate na hani ndera andu watu wote wamekuwa katika Waarabu
wende ata ona barothi to maha urore kindu gitwo prana wone ne nyamwira mahuraga thiini wa music mahura thiini wa music ri itari kindu maconnect thiini wa spirit iyo madira na kindu gitwo spirit they can do anything na nikiona metuaga wathi wira mutumia wathi wira kwi mundu etwaragi nake atwitwo mutumia ni mundu waku mwaka mwe na mieri 6 thiini wa muturire wake akoretwe mutumia wa mundu ucio na no ndamwirie there is something we need na waga gucugurikira ndamwirie gwa kirega kunjigua akinyitana na relationship ya mbere akigura indo agicita indo ciake kuu akioyo ni mundu wa keri magitigana ungimuria tha ici na andu kenda angiurio moranirie ki ndari kindu angirugamia na mamua wakirugama nake andu makirugama nake andu macokire ku regret tondu mwana uyu ni ateire miaka ena miaka 35 miaka 35 tondu wathukia kihiko ri na nduna miakire gya kwariria na gutie kindu muorania tondu ngoma kirikaga ni covenant muingiranaga so mwakomaria na spiritual husband and spiritual wives kuingiraga covenant thiini wa thi yake ro na muingira thiini wa covenant yo theri covenant ngainya onete covenant auga mwana mukunga mbura auga ndikani na andu ako covenant yaragia gukira maundu mange mothe na so wakomania na mundu kana wakomania na ngoma icio ira ya kindu gitagwo covenant na riu covenant sio kitia msa covenant ni onaga andu aya makiyuraga ni onaga mundu akiura mundu agatinagia pieces because there was a covenant riu ngoma icio ciuga ndigwitikirio hiki igakurehera thina wa uterus igakurehera nduri discharge ingi ukageria kurorwo ku ikageria tondu ni ciendire kumake a covenant with your body nicio is sex it bring covenant ya muthuri na mutumia na so hindi yo yoka kuma hau itwika covenant ona muhunjia angegana na mushirika ndakorwo na authority ringi na ndukana henia mundu muhunjia mangegana na mushirika wake kanitha gutire gitio kingigioka ona muhunjia ngehota gukuma mundu ucio na mundu ucio ru no ekaga uria wothe akwenda tondu ru he kindu kieheragio magego authority ire akoragwo nayo ahinya uria akoragwo naguo maundu okay reke twariria andu aya tondu ati andu ingi maciarirwo maria honoku na magioka kuri andu mena karugano karaihu thiini wa muturire wao ungitungana mundu mwari ndugu akwaragiria uria kwenda ndenda akomea kawe pastor ai ndenda akomea kawe mwina andu makoheta gitio ona akora mwina andu mena gitio prominence akwaragiria uguo taruku agwetakiritwo ngarigo ngai ukiyo mwena gokauga ngai mwathani mujitire mwathani ni oyi ni ndaherire na ni oyi ndagucokereire na ni oyi ni ndahonokire na ngigia na mucii noka uria gutemania hau ona ndagwetigagira ona ndari na guoya ona ndari ona ni agukunyitira hau mukiaria na ni wahikaniri hata guka agwitite kiritwa kireta naguo muthenya ungi ati anga wa mundu anga wa muraki hendio we muhunjia na we hendio we muhunjia ugakirogwo na ume na thuria kanitha ukarigwo uria ukuga na wenda nona tondu there was a covenant ona ringi kugioka kuhingite maitho thutha na mwira mutumia waku hau na supermarket riu atumia nio mathiaga kuhoneria ironda mbere riu agutiagira Vietnam uthiaga gwetia mai mukagwe mutigo gucuhanagira supermarket ukathi kumwira aca uyu ni ndamukaniri na ni ndakwiririe uhoro wake ni ndakwariria ni uria ndakwiraga uria nginya twaruire mbara ya mwiri na nginya cieri akwa ni moine twatiganire na no njira andu watua matua itikira kwenda kumenya atiriri covenant iria yari hori ititika praise no njira andu watua kuhikania ni wega nginya kurabara kigongona ni ndu wa family yaku ukauga ni kuhikania barothi ongekondo waruta kigongona sacrifice on behalf of your family kwina ogoti muthenya umwe ugacuhirirwo na indio ni ria guthukite kana riria wendo matite tariro njuhire koja he mundu ranjirite tathio njuriria barothi ndamwira nie ndiheanaga ndeto ciene tariro njuhirirwo riwe ngai utajire ucuhirirwo ri na wenu tweteke nginya kamera wina kamera na ringire gukuoyago wina andu akwa wira haha barothi riu mundu okia gucuhiriire haendia mugwe inyueri ona mwagwa ndakwena tari undu wendaro na tari undu no ukenera na andu uyu ndi alikuwa bewangu my ex ona ndigari ndia chapire no ndia hurikire nakwira shikiria wale mundu rumena nuthu tajie mutumia una andu ale marakwira mahana ati ngai Google on the same you are doing the same in a spiritual realm ngoma ici guconorithagia nginya riria we mahoya hindi urenda ndugu na ngai tondu ngai ni wa muthuri waku niguo rotaga iroto ici muno kwanja urota gatha fasting rucio ciambaganigia nawe hwaini
rege igo kana bisha baba wanyu pasta wanyu kana ciuke na bisha muiretu na we ni muiretu tu kana ciuke na spirit utahota ku understand nigetha ikuonie what you are doing no cio urenda kunyitana nake itingenda unyitana na Ngai riu hau no njira ya mundu warota iroto icio ndugatige mahoya ndugatigithiri koya hurira thimu wherever you are we pray together that's why tukuheaga thimu ya o hindi ciothe na nio ndakwira you must learn ya kwamba kumenya kunaga this covenant na hano ndakwira the work of the altar and the covenant ni gu control muturire wa mundu ni gu control ngoro ya mundu na riu umenye mundu wothe wana make covenant nake you have no authority juu ya maisha yake until you break the covenant na covenant itokurutwo you need to give even a sacrifice ni uruta a sacrifice ekwariririe tutangithoma kiugo thiino ekende mathomere kiugo giki thiino wa ibuku ria Judges na giko niki atiriri bururi ithathatu kurutia mweri wa 24 ungithoma ithathatu kurutia mweri wa 24 ri irauga atiriri ithathatu kurutia mweri wa 24 hindi yo Gideon agiakira Jehova kigongona hau agigita Jehova Shalom na nikio giatwire ku Ofira na Biezeri ono muthi mwari wa 25 na gwikinya atiri ati utuko oro ucio Jehova akimwira atiri riu uyo Gideon kirekire ri amereri kigongona no gitire na igongona so kuri andu mahoyaga no gutire igongona mareheria iguru ria maigira iguru ria kigongona kigongona ni igongona riria rirutagwo hau ndagika gukwira irauga atiri na wikinya atiri ati utuko oro ucio Jehova akimwira atiri oya ndegwa imwe njiri ya thoguo ucoke uthure nge ya keri ya miaka 7 ya irie enacio nakio kigongona kia Bari kiria thoguo ari nakio ukigwithie thi utemenge Ashera iyo ihakwe nakio ucoke wakire Jehova Ngai waku kigongona guku muci uyu hau iguru ria kihingo kiria kirumu ugiake wega ota uria kiagirire gwakwo ucoke woe ndegwa iyo ya keri umirutwe itwike ihia kiria njino umicinire na ngũ cia Ashera iyo watemanga uguo niguo Ngai eria Gideon akimwira Gideon agaka kigongona Ngai akimwira aca umuthi thio ndegwa ya miaka 7 so kigongona giki gukinio naga is like the other altars so ona koero is not enough you need to look for a taruri gwira atiri muhiki wothe atwaragwo ronjingini ni ari hagirwo ronjingi ni mbeca irutagwo ni ari garaji ni ari nguku ni anywa munyota wetwa mutoto njikana na munyota ndio uri cirutagwo mutamutuku na mutui riu ndaigwete thauti marauga hende ngi ati wa gukunda ndia kana rera gwa kunda juice kana kunda ucuru kana mai mahiu no anyita ciugo icio umenya ni kwagarimikirwo na ni njira mundu wothe wanarirwo ronjini that is a sacrifice laced in that place and you must understand this so no agerie kumenya atiriri I hope I can able to break this covenant ingehota to break this covenant ingehota to break this altar tondu magongona maya no nginya mauna ngo tondu magongona maya hari covenant ine hori no nginya break iko ayo ndera andu thiini wa miture yao don't assume anything in your life understand things that are happening in a spiritual realm maundu maria mekikaga thiini wa thi ya kiro na riria moka thiini wa kiro twareikaniire nawe tugithoma thiini wa ibuku ria Job hindi engi ati Job we ni kuononire spirit ino ya mucerera no we tondu ari mundu wa Ngai na ari muhoi ni ahotire gukurana this is a evil spirit ungithoma Biblia na Githwairi yuga atiriri niona ni pepo imesimama mbele yangu na ikaniongelesha nerariria Job thiini wa kiroto nerashera Job thiini wa kiroto neroka kuraga ngoro ya Job in a dream so heido to ciokaga guthahia miturire itu heido to ciokaga kwananga miturire itu ngoma ikimenyaga tuoka kuingiria ndoya thiini wa covenant tuoka kuingiria kwambararia kigongona thiini wa muturire wa mundu uyu na kuma muthe ndakahika na kuma muthe ndakahikania na kuma muthe ni afuata na spirit of rejection na kuma mothe gutire mbeca iria nyitega moko make rure kwa mundu agikwira njitagwo barothi wa thayo and I have a degree ya IT no na degree IT ndimutaithagia hakuna kitu inamsaidia tondu kiria yuka kurehe kindu gitagwo desperation thiini wa muturire waku tani ukoria mundu arote kiroto kiwa kwiri kana mundu matu comment ha uri otagetigira uga atiriri when I had this dream akorikana aokeria go celebrate ati I have joined that game no
aiguire totally irritated, akigwe totally discouraged, akigwe totally useless. Mundu aigwa emena, aigwa enyarara, aigwa ndari kiene, ndari fata, ndaigwa agikenera undu ucio acoka gucoka thiini wa physical body. Na nĩ Ngai atuteithie thiini wa miturire itu. Ngai atuteithie kurwa bara ici. Thiini wa miturire mathira. Mathira. Kiugo ngwenda kurora. So mwiroreri witu. Mathaa maitu nĩ mathira. No umenye ni wega kunanga magongona na kunanga covenant, tondu o uguo wonaga wakoma na mundu it is a covenant. Na ndakwiria mundu wothe ukomaga nake aweza kulaani maisha yako. Tondu hinya uyu ndakwira baruthi andu nimatige gwitua thingu muno twi guku thi andu mena muturire wao kundu managerera werũ-ini. Mundu mwana hetukira nake kawerũ-ini kau ka matheco ndagwitigagira ringi ndagwitigagira imeka kuraya na njira nguhi tumete kuraya guti mundu urahonokire muhunjia bas tumete kuraya thiini wa miturire tutioe Ngai na tutioe maundu maya riu ri ungitungana na mundu ucio kumumenya twihie na ni wa turakona that's true ndwenda kuhonoka nigetha ikeno ciake ikeno mama riu ndahonoka mwathani na ndumo hau na ndu haha ri gwika atira ndenda kuruma niguo andu mekaga tene riu ni urona haha niguo tumwiraga ma riu ni wega kwariria andu ma tutiae uhinga oh god haria tumite ona wona twina kiria tumite kuraya Daudi brother ucio niguo mite kuraya ri brother ingi thiini wa kanitha ri gwata murata uria waku wanyoikia akiuga ndiari mwega ate ndaumaga kanitha ngathie kwihia ndaumaga njetereirwo ni minji haria Esri Garden kwanza ona ndatwarwo kanitha ndoimaga ngathie kwihia hatari kwirerwo auga ona korwo kwa Ngai watarama Ngai ngenda uthiite rimwe ndendaga urie ni uragia turia tuingi ndinda ngitheka njaragirwo na ni njarithagiri gukoma tondu wai ni mwajarithirie na Pastor Kevas gukoma nginya ndiona ni mwarora hindi uramwirire thaa yakwa rauga ina 37 na ino ingi rauga ina 52 tona nä ciåria ngatho ciäkäte atä na ngacokeria Ngai ngatho tondå yakwä atiriri nä wega kwä rorera ona andå arä angä na gå thikä rä ria nä getha å hote gå teithä thiini wa må tå rä re waku na nä ho ndauga atä rä rä tumä te kå raihu ona å ngä kora må ndå mwatigania 5 years or 10 years back ndagwä tigagä ra akwä unaendelea aje rä u å makaga mwatångana nake wä na må tumia waku kana wä na må thuri waku å rä a kuga tondå uiguaga gathithino karä a ga tension uiguaga tå cindano gå kå njegeke na gathithino nginya må thuri waku agakå ria kawä na biba kamä ra ndiramenya na rä ngä na ndoä nä wahikanirie na ndoä å guo kiugo kä rä a gå tamania haha rä u nä Ngai harå rå kä re må tumia waku amworoie tondu nginya gutariria urarigwo gutariria atia ndungata imwe iraugire atiriri na murata wakwa maguka ha njira ya gatundu he mbuciri ci hau maratungana na mwari wa ithe wao riu ucio ndekire ahonoka endagia akiugo kiria aratamukire mbere ya mutumia na arata na andu marari mucemanio akiama ndanaruma nyama ona imwe nginya rero mutumia ruma ni ndiamenya tu ni ngui kiugo kiria metanaga na kuria wandä a rå rä we å menye wandä a rå rå kiugo kä u kä arekio na uwepo ndikoria nä waku wanga wa mke nä moä wa mke rä u auga å guo rä må njia aranjä ra arä irwo nä nda thikå ici thikå ithatå aroraga må tumia wake akamwä ra nä understandire må ndå å cio nä må rä u endagia mba må tumia wake akamwä ra ndakå understandia må thuri aikare suspect rä u thä na warä rä rä arata makuga atä na nä ndakwä ra atä know how to break this covenant know how to break this covenant tareke rä u tå kä atä rä rä tondå nä twarä kia he andå aingä må no marori tå gå bunja atä tondå haha nä ho andå aingä marogeirwo makä ria haha gå bunja haha nä ho andå aingä makwä rä ire ngoro haha gå bunja tondå he må ndå maya magongona mekå momorwo atä haha nä ho andå aingä mathå kä irio ciongo ha kå momorerwo na haha nä ho andå aingä moigä te ona matikamomora thä na nä atä rä rä na njä raga andå na må nyite wega na må nyite må thikä rä irie Biblia yugaga atä rä rä ndingä hunjia å horo wa må nanda na ng'ombe ndirä na Ngai arekagä rä ria grace in a time I think kå rä andå maratwä rorera haha na mararä kanitha gwitå ira na niä rä njä raga andå let God afanye kazi yake tigå tindäka andå magwe kiria gikaga nä atä rä rä to handå hothe å thiaga kå rutera magongona maku no nginya å rore må ndå cio na grace na ahunjia reke nyambe njarie haha igå rå rä a ahunjia
aunjere tutige guhana eke tutuike ndagitari na tutige gutuika ndagitari aya ingikuonia magego haha ri barothi ndire magego haha ndarutirwo ni ndagitari wa ciana augite ni ndagitari riu ni majuthiete kwa ndagitari wa magego ukamwira wina thina wa maitho akwira ikarira haria ngorore maitho barothi na ndimoira mbere ya Ngai kuri andu marathikiriria haha moi ndakomire Kiambu thibitari na tigukoma ngikorwo ni ndagitari anjirite ni gotia kwari na mugomo akijia pasa ni pasa injina yako tutakung'oa akenyonia haria ngukoma na akijia rukama kinini ngogarimikira guku rucini ndakorirwo ni ndagitari mutumia na mutumia ucio na ndagiyekanire nani anjire akijia garuya utasikia uchungu because kindi giaku ni gitemange muno ndegegori kuraro na ni ndagwitikirio thitange ndagitari uyu ko ni kumuthitanga nginya tire mandagitari mangi na we ukari nyitari ari kirio ari wanjirie tumia kanwa ni ndetereire ruo ruria ngoigwa no yo nginya atiroga athecete nginya guku ungirwa ingikuoni haha riu thina ni atiriri tiga gutwarira ndagitari wa magego ciana agukuragira mwana tiga gutwarira ndagitari wa mahindi thie gwe specialist mundu wina grace ya gwika uguo mundu wina grace ya deliverance mundu wina that's why tuyigita muthenya wa Thursday that Tuesday ni guthikiriria andu mathina maria maragerera ukamahoera kijumura but on Thursday we do deliverance service na onaria mararira ni inge makuetwo wana na ndukanero ni mundu njugio muhunjia haha niho andu inge meragwo kigongona kiu giakorwo tubunjire na ngirigana ucio ni urimu no tubunjire na milioni imwe ucio ni au na yaga kuigana okerwo riu na gitina thira mundu urari kanitha gwitu ira ri tondu ndige kwanika ri comment hau ndinamwitia sadaka ndinamwitia besha hiari yako kirio understanding the weight of the matter ukauga riri God igongona ri nguriruta mbere yaku because taruya mundu aruta sacrifice tu nawe haha tugiuka kwambiriria anjira pasa ndaruta sacrifice because of yesterday you ministered to me no anyita najira tere pasa I do not wait here. Zipora mazaria ukorare kanitha. God bless you. Nyaneka haha na njira mushirika wote witu kanitha. You expose me. Ukakwe barothi wa thayo ukamitambo-ini tondu riu kire wiho uteithia andu ndunathi guthukuma andu no nginya marute sacrifice tondu sacrifice niyo ikurugama on behalf of them. Na haha niho pastor ungijitikirie njugio andu aingi ona magitwirorera haha maundu maria monetio ni ahunjia sure in the name of kuruta magongo. That's true. Makarutirio mburi makarutirio mishara yothe magekithio dedication cia ngoma itari na maguru magekithio magongona matari na njira na matari na riumirira na niho ndakwira uka ni magioka gwitu kanitha na ri korona magioka gitengera I wish korona barothi Ngai no ahe bathi ngacirekagia Thika Road ngacirekia Naivasha ngacirekia ira turari na mundu uyu oka hone sure wacoka muigirira muri gwa komberoni ati athiaga komberoni Ngai witu ataroraga ngoro oko nduri nduke Ngai witu ataroraga nduire Ngai ndina ciringi 5 these are 5 shillings and I raise an altar with these 5 shillings God I don't ndire na wira ndire na ndonie mwari wa ithe witu ingi arokire na indo cia nduka yake ira ora ndiacokire gucio ndicirorire rucini morning devotion ndarigwa ati ni indo ici rareho ndero ici ndonona mundu araigirire kigongoni hau ndauga ndionie mundu aigirire hau na rumite kuraihu muno na Ngai witu mwari wa ithe witu Ngai akurathime na akuohore arehire mahiga ma kiria metagwo atia ma microphone. Wow. He brought the microphone as a sacrifice and may God deliver you and let that sacrifice oigerire kigongona kiu yaririe nginya generation to generation. Ndio ni tukuhurwo muno. Ndio au ndiraga ona mundu ranjirire atiriri pasa tatigana na magongona maitura makorire ho we othina Ngai waku kuri orathi ona hindi angitura na mwanake witagwo riri Julius wa Kigoco nona nake metagwo Julius wa Kigoco Mena Pius twari nao ngari ni ngihurirwo thimu ni mundu akinjia ndagukania pasa kwariria ndagika ino utigane na magongona maitu no utigane na ithui we ko we mukigu urenda kuharari ndamwirie if God will connect me with a partner they will become a blessing to my life bila kuwasurutisha bila kuwapatia terms and conditions na kina riri na kumatisha maisha ati wathi ngurume muturire waku reke akurume Biblia yuga kirumi gitari na kigerereri no to ria nyoni itagwata nguru itagwatagwo ni mutego na mugikoiga kirumi gitari na riri gitari na kieria gitari na Biblia ni ugete thiini wa proverb kirumi gitari na kigerereri gitari na kiene gitari na legal ground ati rumo unja kurume tondu ndonaruta sacrifice karia ndoigana tuteithitie thia kwera taruto ari kina wiki ino ingi nego kuoni message ya tumu mutumia we haha
tugiuka kwambiriria aje pastor ndenda uke uhoere mugunda witu nduciaraga ndugiaga ki na he kundu wathire ukihoyana guku Nyeri na andu acio magiturutira wira maratwira twite pastor Ngaru ithu tutikuwi tutiri kundu turahi namba yaku turahirwo ni andu menyiri ndio mundu haroga wanza was there nikaitishwa bull. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza na mwisho, lakini Mungu yupo. Ngai mwathani wetia mwena wena ndumeri akurutako. I tell you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Ngai witu atuteithie. Atashiraga atiri for the when we criticize them tunaambiwa touch not the anointed. Otire. Wewe mutumia wena taruga ya marakoma na tumia na taruga marute nguo marute ngoma ri ati mamaitiriria hinya wao ngitekeria njeri uguo blessed and honey no ri kana ministry greatest blessing we kuria go wetwo we greatest blessing maujeje koja hurigo ni murata ako etagwo Kate Bobic madam ucio aragia hau etagwo Kate Bobic akoragwo Hiro Radio kuria Naikuru no weka segment yo akimera ndenda gutungatirwo. See, you know I suck blessed. Ngai mwathani me. Ngai ndio wa ati arute. Kana ngoire ati madam. Ati nawe tumagira ngoma. Niguo ola njogotha no enda kunyanika ndame kunyanika urendo na I suck blessed. Ngai arotugwira tha na reithe witu ndamuthaitha. Mundu angigagutwira matua maria wagiria kuruta mwire no. Ati akwire ati ndona ngoma icio ciaku irenda 20. Taigwa na umipemwa. Aki mimi nimelipa more than 70,000 euros to my goodness to run prophet. More than 70,000 euros. Unajua you know what is 70,000 euros? This is almost milioni gapi? Anatia usitara. Ngai witu na ndiko wacirehire twakire Ngai kigongona kuria gitengerai Ngai witu gwika maundu manene na maundu mahia Ngai arokwa irondo icio no kiega tariri ithu twi haha kuhingura andu maitho ndukanerwo ni mundu na ndakwira ndukanenderio maguta kwenderio it is a demonic na ndingirega kuga uguo na andu mamene tondu na hindi ngi kuria muhunjia urahurire thimu aranjia pastor oko wendo endagia maguta ri it is a painful ile ndiakorirwo ni mundu aranjira atiri pastor thank you Mr. Muriithi I know tondu ranjiria ngeithia baruthi ni ndamugeithia na uranjira baruthi ni thank you ni ndu wa mitambo eno kanitha iria waumire ni tondu wa kindu kimwe no imagine makagura mai mena ribo ya mai mendagio mukarara utuko ashirika mukiruta ribo mugikiraga muhunjia mai thate makendio shiringi 200 mai thate na ndeuga that is a idol worship ndukanero ni muhunjia ona ingigakwira urute sacrifice ira pastor ni uragwire because ya kwamba kai Jesu itu atotareire thakame kana agitwira turute mbeca cigana ona heke maundu twagirire kurora na wigana milioni 7 million masire tugura kiwanja gya kanitha. Ogega woman pastor I respected so much requested me to look for 37,000 za nini tena aondoe madhabahu ya kwetu yote reke ngwire na ngukwira umuthi na uthikiririe wega ti sacrifice yaragia baruthi reke ndore kiuga kirandikitwo ni mundu wa Ngai tugira ni twarikie riu ndagika 15 no haturano 15 reta hekiuga ndikira postirwo ni mundu umwe na ndacoka ndaposti thiini wa riri thiini wa Facebook na ndauga atiri no gikitwo guthoma Ken Miriti niwe wa media kule gwitu Ngai amurathime na nĩ mwamakia muno agikorwo kuria muhuthagira thimu kuoya video ithe tuhuthagira thimu yani yaroreria ya vio ndoria akorwo spora mara gwitu kanitha maronire oya naki hatikiumire mundu umwe wa Ngai haha gure kamera na nĩ tukiria rathime o mundu umwe tu wa Ngai haha urerorera ndirise gurire kanitha ucio kamera rejwe haha tijega mundu murathimi ungihota kugura kamera thiini wa kigongona kiu amen hekiuga wanjurithia atiriri na hindi wari mitambo-ini ingi watungataga na Ngai akurathima muno na ndikana wakinyiri kiama giakwa ndatumirwo ni mundu ikoraiu muno riu ri waugire atiriri wanjirie ati pastor inyu muhunjagia uhoro wa mari there is nobody stand with you no aria mahenanagia ri why people come and flock and give vehicles and whatever ndandikire ati Abraham ugithoma thiini wa Genesis chapter 12 kirandikirwo ni Kennedy Meriti thiini wa woro ya church na woro-ini ya kiraragu atiriri Abraham built an altar Genesis chapter 12 from verse 7 Jacob built an altar Genesis 35 from verse 1 Noah built an altar Genesis chapter 8 from verse 20 Isaac built an altar Genesis chapter 26 from verse 25 Moses built an altar Exodus chapter 17 from verse 15 Gideon raised
is an altar in the book of Mark tumesoma. No, they did all this to honor God. We can replicate this type of honor to our maker. We give sacrifice, not the sacrifice to do things on behalf of our life, but to honor our maker. Turutaga igongona ni undu wa gutia Ngai. Tukera Ngai undu uyu twaruta this sacrifice. Let this sacrifice, because God we know you do upon our life. Na rugegwetia ngiri 37 ile tiga ne duka ndahingura. Ndathi kuiga duka. Ni duka nimefungua. Ona John. Irehe stock ya ngiri 37. Mundu muthenya mwe ndaithire ndaigua ruo na ndera ndagitari ucio ari murata wakwa. Na ngimwira mundu ucio no ni kurira aririe. Akijia tathikiriria pastor. Akijia mundu ingi mwikate is my colleague aramuria akamwira atiri ni ndenda kugita nyumba yako ai wina customer wa operation gite nyumba no iwa atijethera customer wa gwika operation gite nyumba. May God have mercy upon us. Sacrifice is good. It's wega kuruta sacrifice. But you can surutishwa na modo that you give the sacrifice. May God help you. Wow, and may God do you good. Tuire kuria mundu agikuona he mundu rikana uko na online service. Yeah. Na ni no nyenda fiu aiko we ha fiu na no wende kanitha ucio ugie na kamera matiga kuoya na thimu tondu kiria murorwo nikio nikingi muno kihunjagio kuria Kingdom Seekers Glory zigitengera no tondu maroya na thimu ri maita maingire mwe quality yo na ndikihota ko njega ringi sound ogwo iko hiu no kugie na mundu ungihota kuona kamera haha ri neguo akiri wega makiria ni so namba ya Pastor Garuya ndweke ndimuhe kamera igi kiguru ihenya muno makiria namba ya Pastor Garuya akiri 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200 ndamikira hu ni mukumiona 0710 180 200 ni kamera kairo ima ate thego kire ngidira gurija 110 ni Panasonic PV100 ni kamera de na goro yo na erutaga by the way namba yako erutaga ki namba yako eruta Anthony Garuya ndamaka muno kuigua ati muyaga na thimu thimu ndoro wamenya sa kanitha ucio wothe wa Ngai na niguo tuheanire kiugo haha niguo namba ya Pastor Garuya iri hau ona ungihota kugura kamera iyo wi wiki unginake agure kibo unginake agure itawa unginake agure nyamu ya guthie live hallelujah bas we mwega amen so namuikiria namba hau we okuigua gutuma 50 we okuigua gutuma 100 we okuigua gutuma 70 we okuigua ni kamera okuneana ciko cire igiri I mean how ne kaundu kahuthu it is possible na ndikuriganwo ni kuga ati no turagura kia gia kanitha Kingdom Seekers Glorious Church kuria gitengera na ritaron gucoka gwakwo kanitha na mbere atukuhuthira no iyo ungenda gutuika partner wa online still kuhuthira na boy ungenda gutuika mushirika wa online ukorwo na spiritual father kana cover guku Kingdom Seekers Glorious Church gitengera no kuona mbeo ya Pastor Garuya na nigetha ukorwo kimukinyira no horo ucio ukorwo uri mwega korwo thiongeza 10 minutes hata nikinilionge imagine nimeongezea 20 yani hunishukuru kwa hizi 20 tumeongezea hata kama nilikuwa nimesema tumemalizia unataka zingine 10 unajua mtu anasema asante nimeongeza 20 siongezee so oyana beo ugenda kurathima basa na kamera nigetha matiga kuoyana thimu kuria kanitha-ini ngohoka ona no utume wi kuria guothe uri ona korwo wi Kenya mirehe ukiona kanitha hari eri ukiorathimwo uhoerwo amen oro cio korwo uri mwega neguo yes so atashire cheza kama wewe jogereda nimo geko go wothe eri namba tuiga ni 0710 180 200 0710 180 200 na uhoro ucio ukorwo uri mwega enda wajiuga naweza kuwa mshirika wako wa online Pastor Garuya karibu sana karibu sana eni na ndiramenya na kurimbe kugitene marenda kuhonoka na beno no unginyita nayo thini wa WhatsApp so ungirega kunyita online ingia ino WhatsApp na kuria andu magete gukuhurira muno kwaja reke nigwenda kuhoya muhero ucio ndijoire namba nyingi muno cia andu me Kenya me South Africa outside of Kenya na guku Kenya na kona ciothe I never assume you turari mahoya ma kwihinga ma 14 days maria tukarikia Sunday kugo ringi ugakora day na service tatu turari na service turathia national mbere na unisamehe sana haya witaga te Facebook ni ndirorio Facebook njetaga Pastor
ndemeta Anthony Garoya Davis. Anthony Garoya Davis. Hiyo ndio mahali tu Facebook. Okay. Yeah. I want you to be my pastor. Niko Saudi Arabia, Margaret Jogona. Margaret, God bless you so much. Karibu sana. Karibu sana. Nikitarona mundu roiga niguneana kamera nie ndi wike kana niguruta 350 kana 20 kana 10. Ningwenda kuona mundu haha kenjogerera na mbeo ringi ha 0710 hathi mwiri aina kiria kiu nigaturorikana haha. Eto tigituka turaheana kiugo wothe coke kuria kanitha-ini kuroyo na thimu. That is so risky. Hey, nyumba ya Ngai. Anthony Garoya. Tigwera ruta. Yeah, ni gwera ruta. Anthony Garoya. Sure. Wow. Yes. So namba ni wewe 0710 180 200. Ni mimi nitasimama na 20k hiyo ni mere wa Njiro. To God. God bless you so much. Na ngiri 20 thengi muno mere wa Njiro. No ngi ucio rarugama. Kamera yatigia ndiaguri yako antene. Kamera yatigia night. Cio nerugama na 20 no ngi we haha. Oige gutuma bengi. Amen. Oguo ni tugwikira account ya bengi. Ni guka inbox yaku nigetha mutumire account ya bengi. Amen. Na ungi ukwenda account ya bengi nda ukihura namba ya 0710 180 200. Amen. So no ngi teteire ungi haha nitatuma 20,000 waja junior. God bless you so much. Nakenega ni kuongerera ngiri 20. God bless you so much. Liza Mwangi, I and my friend tutatoa 10k kila mtu 55. Amen. Ayo sio sigana. So Tukinyete sigana sio ngiri 40. Ucoka wongerera 10, ngiri 40 plus 10 sigana. Ni 50. Njoroge wacu nitasimama na 10k. God bless you so much. Jone ngiri 60. Amen. Naomi Pemwa ni ongerera ngiri 62. God bless you so much. Ndio ndio nitatuma kwako Farodhi through Western Union leo. Yeah. Thank you so much. God bless you so much. Amera iga nire ni. God bless you so much. Nina ndumako manyendete na majiteketie na majihokete. Sure. So Rose John yakiuga kuongerera ithano ugucio ni ngiri 67. Amen. 67. No ngewe haha view na nekwenda kanitha yo gina kamera na machini. Even after rega ngiri 5. God bless you so much. God bless you so much. God bless you. Anyi horoncio. Veronica wangu iri nekuongerera ngiri. Icio ni ngiri hakuhi 73, around 73. Tutirone taigana tutigia 30 no ngewe haha. Njoroge wacu au wewe gutuma na M-Pesa. Thank you so much. Aya no ngewe hau beba imutiga kuhura tha ici please. Wagura kamera yaka ni rai no kuhura muthi muhorera hanini. Loved by Jesus ndatuma 1k. Thank you so much. Ni ngiri 74. Icio ni ngiri 74 oyete wega biu no cio ngewe haha rauga biu ni kurugama na kanitha ucio. Nani huyo mwinyi tuli andu 170 haha no ucio ginacio ni andu 10 maritie andu aya 160 Connie blessings ni ongerera ithano. God bless you so much. Ugo icio ni ngiri around 79. Amen. God bless you so much. No ngewe haha ukuongerera. Nani huyo mwingine ataongezea? No ucio ngewe haha ukuongerera. Yes, Kate Mwathiki ni ongerere game ugo icio ni ite. Atigia to ndihinge kiria. Ugo ndigetie ngiri ata yu kamera emwe igane. No ngewe haha. Aya Margaret Jogona me end month nitatuma 3,000. God bless you so much. God bless you so much. Zipora machine ni kuongerera ngiri 84. Lucy Kiranga ni kuongerera igiri. Icio ni 86. Amen. Atuthiete wega. Amen. Tuthiete wega muno icio ni ngiri 86. Yes. Aya ngiri imwe kuma kuri Kate Ndungu ni egutuma onake ngiri 87 icio ni twatigia ngiri 23 turiki uhoro uyu. Aya where do we send? Namba eno haha ndirekira andu Ngai ino haha 0710 180 200 kuruta Anthony Garoya. No cio nge 23 umwenda rute 20 no cio nge ithe tuhingie uhoro ucio kana umwe rute 23 ciothe uhoro ucio tuko tuhingite. Amen. Yes. Tituhu gutungatira Ngai tituhu kugura kamera iyo. Kamera iyo iroka kuruta wira wa Ngai nigetha mahunjio makamukinyira online. Amen. Na maundu-ini maria mangi. Sure. Na igeka kuigana next time ni tukamwira nigetha tumenye kiniki tukuongerera macini cable na kii cia guthie live. Wacio ko uri muriku mirika ranja ni ongerera ingi igiri. Amen. Mirika githaiga ni ongerera ingi ithatu. So God be the glory. Ithano kuma kuri Dennis Mwangi. Itheti 10 ugo tuma 87 na isto 87 ngotigia ngiri 17. Yeni mimi natuma 5 Juliana Munani icio itiguga riu ri heri twatigia ngiri 12. Yes 12 ndo ucio na ihenya
wira utogitaga ihenya tondu Ngai ni atuheire grace na akihe andu mbia na akimahe wendo magitwitikia tutigomagira neguo that's true so no cio ngi twatigia twerofu uhoro ucio tuhingie kamera eko yo nekanite ari angi megukora nao maikaikie namba-ini iyo uhoro ucio tuko tuhingite somebody chege ni atuma already ngiri ni aroiga ni amikia already atigia 11 ini 11 nacio ngi mathie magikagia cio mareranira haha mathie maikitie oguo na ni njukuri aingi maraikia hau ta Samuel Chege ni atuma Samuel Chege cio ngiri 1 hena Mary agweci ni cio pledge 20 ni atuma ani atuma 20 bas ini tuthie tutumite oguo kwena Hope Moswiri 300 thank you na Patrick Tau 50 God bless you so much amen thank you so much so tuthiete oguo tutigia ngiri twerofu amen twerofu andu a Ngai twerofu ni cio tiga twendu 166 andu ngiri twerofu peke yake mundu aiga 10 cio ngiri sure turiki horo Emere waji ni cia Kenya. God bless you so much. Somebody chega ni cia Kenya. Asante sana. Amen. Thank you so much. Tatigia ngiri twerofu nyetereire mundu umwe haho ige ni ngiri ciothe. Thank you so much Mirikaranja ni cia Kenya icio. Thank you. Asante sana. Amen. Ngiri twerofu kirisho cia tigara tuhikie githomo niga tuhoe na niga tukikuhoyagira onawe. Tabakona riu ona ni mwarito manine mahoya tondu ndahoyagira nginya kamera riu. This is an answered prayer. Ugo ni gonda amera nginya cokagia mahoya. Na ni ukuona partners, ni ukuona partners, very serious partners. Sure. Andu marihota gukunyitirira na ngiri 50 ngiri gana na nigetha kia kiu gia kanitha kiguru ihenya. In Jesus name. Rikitie. Ivana stari ni atuma ngiri. Eta Iva Mbutu. Ni atuma ngiri thano cia Kenya. Thank you so much. Asante sana. Thiete wega muno. Tuthiete wega muno makiria. Tutigetie andu ngiri twerofu peke yake 12,000 ciko ciganite icio 110 PV 100 igoro ekiendu ngoro cio tuko turikitie Amerika thengio muno makiria iguci ni cio gwitwa Amerika githai gaciria ni gwitwa Amerika githai. Thank you so much. Mbarikiwe sana ni jori mukuhoerwo thaa ici. Yes. Ihwari uri ahoya gore kamera ni nyu mukuhoerwo ihwari. That's true. Twarafu peke yake ni cio twatigia haha. Seka Junior botiga kuhurira hani ihuragirwo ni othe nginya mwena uri ungi. Seka Junior ni murata wako huno. Amen. Ni ahuragira na ni endete Ngai by the way. Ndu ngenda kumenya wena andu God connect you with the people. Nigetha Ngai agucokeria mani. Awakambera ni arata akwa no nie magioka event ya Hiramu. Wow. Kuisikiriza wamuonire event yo. Maturumagirira mai matwendete. Wow. Elizabeth Mwangi. Bi kabucha ri oiga ni gutuma 5. Ugo twatigia 7. Muthoni ndirago iga ni gutuma 500. Ugo twatigia 3,500 turikio horo ucio. So ngiri 3,500 6,500 no ucio ngi tutigereire na Jackie ni John ni atuma ciake. Thank you muno makiria. Thank you so much. Jackie Maina ni atuma ciake. Ni we ucio. Elizabeth Mwangi, God bless you so much. Sarah, Catherine, God bless you. 6,500 ni cio twatigia mundu umwe tu nderutire haha turikie 6,500 icio horo ucio thire kana umwe atume 5 ucio ngi atume 1,500 tuko turikitie horo ucio tuhoe. Oh my. Ni nyu mugiritie tuhoe ni mugirikitie ni no kuga ihoya bas turikio horo ucio 0710 180 200 0710 180 200 raki gukuri gutuma ginya na Western Union. Lois John ne gudumira na Western Union ni kudumira code yo MTCN kada guthuke kuria githiaga tari mucie ginya ni mamenyerire manyana makona hana kugira Western Union kona kuigirete. To God be the glory. That's the for the Lord. Dipora mashauri na kile atuma. Thank you so much. Asante. Digetie 6,500 no ye haha na kana kuongerera horo cio tuko turikitie. Ni Vivian ni hindi aroka wali kwani kumeisha. Shiko bogo wisaba maita kaide mwire tusabaga Ngai ucio ri murona thaa ici. Uri no Ngai uri tusabaga. Ngai uyo ti wa disappointment. Tugo twe twikite frustrated ni muturire. Ngai ni aroka gukuririkana. No guo kamera ya guru. Ngai aroka gukuririkana githemba kiu. Aroka ihenya. Ngai aroka muthenya wa muthi. Thini wa ritwa ria Jesus. Ona Farodhi kuja live tununue hiyo land ya church mara moja waja Junior. Hallelujah. Very soon. Tuona live. Hallelujah. Ngai witu ni mwehokeku. In Jesus name. Uguo niguo Ngai witu eka. Amen. Ndadiriaga okaga ihenya. Na nikio njetheire wa 6,500 tuhingie horo ucio tuhoe. So we hau nitatuma 500 Monica Jerry thank you. Uguo I will 1,500 on my behalf of my son. Na mbipo ngene kulutira sani yake. Ngai aroririkana mwana ucio. Na kulutira ithano ni undu wa mwana wake ni kuluta 5,000. May God remember you and your family in Jesus name. Amen. Ciatigara ngiri
ciatiga ngirinya na matano. Ngirinya matano tukorwo tweherete uhoro ucio. Oguo Eliza Mwangi, thank you so much Eliza Mwangi. Riu aya nio marathagumia kiugo na mageka kuringana na kiugo. Thank you so much. Ndimeraga atiriri njikaga maundu maya mothe ti ngunike no nigetha o magunike. Nigetha andu angi magunike. Ni ndiriragira haku ndiragira andu angi. Nikio raigure kuri andu mahinguri WhatsApp group no raigua ndigwetaga na nditindanagira. Kuri andu angi mabanga maundu mangi makwa no nditindanagira to ni njititwo njarie mene. Ake Ngai arie makwa. Okaria mene Ngai akari mwana makwa. Ni ndiraga iruta wako ni ndute wene. Amen. To God be the glory. So ngirinya na matano nicio twetereire. Ngirinya na matano peke yake mundu gutwirira icio tuhingie uhoro nigetha tumuhoere. So ikowi haha uhoro ucio korwo ikite ati ikowi haha twire ni ukuruta icio inya na matano tuhingie uhoro ucio no atuma ni Rispa ametuma. Steve neni ri ni igana ikuruta ngiri ingĩ 5 uhoro ucio twahinga. Thank you. No kai nduhingiriirio we mwiroreri niki turu kamera ni gufatara keyboss ni gufatara study ni gufatara very good ugo no urugame na ithuĩ any other time. Oh God, nginya mere wa Jorio iyo WhatsApp group iko wapi muniad pastor hingure WhatsApp group no gukorwo we admin. Oh hallelujah. Tumaikeria link hari uguo comment section ini. That's true. Ucio niguo uma mubango wa Ngai no guo niguo Ngai ekwendete. Tutiko ni ugweteire ugwete muoyaga na thimu hari guo kanitha munene uguo wina muhunjia wa kimataifa. God bless Ngai ni kanitha wina muhunjia wa kimataifa ukoya na thimu tabaruthi ni ngana thimu hindo cio ukoya na thimu. Oh Jesus, yes ndigitikira. Amen. So WhatsApp group ni kuhingura na ni muko andu ni gwikira link yo hare comment ini twariki horo matigutuma bia. Amen. No maambira na gutuma. Oh Jesus, tohoere kende mathomera kiugo giki thomio kiugo giki wacoka kiugo ini ni gukena uri Ngai akwegeka na mie riu nie Grace ndikiri riu andu a Kingdom Seekers tigari ukuona maundu uria makwagira riu ndikoragwo nginya ndio guthoma thiini wa ibuku ria Thaburi. Kiugo giki no kio nguthoma tu in the book of Psalms and I believe it will be a blessing to you. So make a declaration upon your life. And I believe wewe haha eterero ndikirirwo tukambe guthie kono waheana onawe utaheanite onawe tarigia kuheana declaration yo nayo ni guguteithia. Ndenda kumuthomera thiini wa Thaburi 20 kurutia mwari wemwe and this is your word in Jesus name. Is a part of prayer. May God bless you. Irauga atiriri Jehova arokwamukiria muthenya wa kuhatikwo ritwa ria Jehova wa Jakubu riro kuiga handu haraihu na iguru. Amen. Agutumire uteithio ari hari hake hamure. Amen. Agutirire ari o kuu Zayuni. Aroririkana mahaki mothe maria wanaruta. Amen. Agitikagire ihaki ria ndukinjitikiria thome ya Githungu. Kana urehe thugutho ya Gikuyu. Ni kethome ni ha. Twendi kurutia mwari wemwe. Jehova arokwamukiria muthenya wa kuhatikwo ritwa ria Ngai wa Jakubu riro kuiga handu haraihu na iguru. Agutumire uteithio ari haria hake hamure niguo agigutirire ari kuu Zayuni niguo aroririkana mahaki mothe maria wanaruta aririkana maya mothe o agitikagira ihaki riaku riria ria njino arokuhe o uria ngoro yaku ikwenda agikuhingiria uhoro wothe uria witarite. Hindi yo ni kuruhia tukaruhia ni undu wa uhonokio waku na tondu wa ritwa ria Ngai witu tuoi bebero citu na iguru Jehova arohingiria maundu mothe maria umuhoete arokuhingiria maundu maria mothe umuhoete. Amen. Kiu nikio kiugo Thaburi 20 kurutia mwari wemwe ni mwahutia ngoro yakwa ni mwahutia ngoro ya kanitha witu barothi Ngai akurathime na iroreria Ngai amurathime. Kiugo giki twaria Ngai arokuigwa na hingi mahoya maku mothe aroririkana igongona riri ukuruta thiini wa ritwa ria Jesu onawe guthina mbere kuruta tondu barothi ni akunjiraga horo wa laptop angaki horo wa keyboard anga wa kandi anga waki. May God bless you so much. Leke ngwariri kirathimo.
kirathimo. Ngai waria mari muoyo ne ndagutia na ndagucokeria ngatho na ndakwambararia ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa kiugo giaku githeru thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega ni tondu ni twaria kiugo giaku na thutha wa kwaria kiugo giaku twahoya wohore family cia andu aya umaunangire magongona maya umaunangire Jehova mahinya maya mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu Ngai ni moka mbere yaku nigetha magutie Jehova iguru ria kugura kamera ya kanitha ni twaria kirathimo ni ndaria maguta maku ritikira kwamukira igongona riri matirire uthio waku Jehova. Ririkana mahoya mao, ririkana kiriro kiao, ririkana gucaya kwao Jehova. Maundu mothe maragwitikiria biashara na ihiko na maundu mothe maririkane ni tondu wi mwihokeku. Ndarekereria kirathimo giaku, ndarekereria maguta maku Ngai, ndarekereria hotani waku Jehova na ndaria financial breakthrough thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arokuhonia, Ngai arokumenyerera, Ngai aronyamarura ngoro yaku, Ngai arokuhingurira murango iyo mirango yahingikire, Ngai arohingura mirango ya miturire yaku, Ngai arokugiria maithori na Ngai arokuhe kihiko na akuhe muhiki wa kuhikia kana muthuri wa gukuhikia thiini wa ritwa ria Jesu. Ithuĩ twina family, Ngai aromuririkana family cianyu na acihe kirigiro na mwihoko kuogoci na gitio kia ritwa ria Jesu. Ngai amwike maundu mega, Ngai aromukinyiria tha ciake, Ngai aromukinyiria utugi wake kuogoci na gitio kia ritwa riaku Ngai. Maririkane Mwathani, macerere uguo maririkana kanitha wa Gitengera, maririkane tondu wi muririkani Jehova. We Ngai utaunaga thimo mutura muoyo makinyiria tha ciaku ni tondu wagiriire na ni wega-ini waku Ngai. Ni twaririkana barothi na TV yake Jehova ona studio irathi kuhingurwo hivi karibuni. Twaria maguta maku, twaria utugi waku Jehova oguo Ngai wa mutuhuthira nigetha ndumanirwo Mwathani. Thii na mbere kumutumanira ni tondu wi mwihokeku kuogoci na gitio kia ritwa riaku na ni wega-ini waku Ngai na wa murugo Jesu Kristo Mwathani witu nikio twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Mathai hatu gane gutuma next month KNS ni gutuma igire na andu ingi muno mathiite na mbere na kwirutira. Andu mwe nguga na njokere haha. Ati we watuma kindu giaku nigetha kamera eno tuyonagire tu kanitha no ni kiugo kiria kiri hunjagio gikonwo ni nduriri na thi ciothe. That's true. Ngai arogukinyiria wega wake in Jesus name. Ndukanage Ndukana we waruta ciringi yaku nigetha andu maheo horo makinyirwo ni uhoro uyu mwega. Ngai aroguceragira in Jesus name. Amen. Amen. Thank you so much. Mugena mahinda mega. Amen. Ijete barothi wa thayu handu-ini ha barothi wa thayu TV na cokia ngatho tondu ni mwandeithio nani niguo ni ndu uria njugaga mutiko muria haru Ngai ni amurathimaga ni twetikira uhoro ucio nimo. Amen. Ngai witu murathime na ndacokia ngatho muno tondu wa Barothi TV na barothi hamwe nawe tondu hatari we hatire Barothi TV so ndu cio twacokeria Ngai ngatho. Mwirori witu Ngai akurathime. Njitagwo Pastor Anthony Ngaruya wa kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kuria Gitengera nguria kanitha witu wi thutha wa Eastmart Supermarket kurigania na mukawa wa Nini Hotel. No utuike mushirika witu ona nja wa bururi no gukuhe ratiba cia mibango itu ya kanitha uruta gicunjĩ gĩa 10 kũu tondu rĩngĩ ũndũ ũtahota kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 you can give your tithe there na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Nĩ tũragũra kĩwanja gĩa kanitha. Ngai witũ athi na mbere gũkũrathima ũkĩrũgama na ithuĩ athi na mbere gũkinyĩria ũtugi wake. God bless you so much and God do you good. Shalom. Rekereria na namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200 0710 180 200. Neje Barothi ni agutuhe oro riu twarikia ni agukiriki namba ya account ya bengi na Ngai witu ni akumwika maundu mega. Shalom. Thank you so much. God bless you.